And we thank the Lord. Nĩ tondũ ti itherũ we are alive and that's the reason why we are giving him praise. Mũthenya wa ũmũthĩ ngĩhoka atĩ nawe nĩ wetĩkĩra tũnyitane thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wĩ mwega wa kĩrumba? Igua ũtararirikana nĩ Ĩhĩ, nĩ ndakuona no ndĩrona atĩrĩrĩ, maitho maku me harĩa gatuni-inĩ ka ngathĩti ĩno ĩtagwo Taifa Leo. Ya Taifa Leo. Good morning. How are you doing? I'm doing well. The joy of the Lord is my strength. Yes. Nashukuru Mungu. Nashukuru kukuona. Good to see you. Hey, you are looking different. Aha. Yes. What has made me look different? Buti nĩ twaenjenjete kidogo. Buti icio itiano na irahanaga ira. Na nĩkĩo ũracithĩte na ngũbia ira. Hĩndĩ ngũbia. Ũmũthĩ rĩu ndirĩ na ngabia. Yes. No ndikĩrĩ na ũru. Lakini wĩna irengeri nyingĩ taki. Irengeri moko, ngingo. Matũ. Matũ namo korwo no nyonie mũthikĩrĩria matũ macio nĩ mahahũrĩte gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ. I hope you look beautiful for yourself. Of course for myself. Tondũ niĩ nĩ ndĩrarigwo thĩna wanyu ũkoragwo wĩkĩ. Asha, for myself. Hata Mungu ni mũira. Hata Mungu ni mũira. Vile najipenda. Umelala vizuri? Nimelala vyema. Nikaset alarm. Kidogo ikanichanga. Ndahũrĩra Gatonye kũmũria marutaga kũ ngathĩti. Anjĩkĩra kanyau. Atĩrĩ, nĩ ũhũrĩire nginya Gatonye? Ndĩmũhũrĩire. O ũtukũ ũmũthĩ? Tondũ nĩ ciagire gĩthogoro. Rĩu nyamũ icio gĩthogoro gũtirĩ ngathomi. No kũigua andũ ma, ĩ andũ aya ngathĩti makaira gwitũ. Nĩguo. No ndikĩrĩ na ũru, nĩ ndagĩũkĩra na ndateithĩka. Nĩguo. Ndona ya Taifa Leo. Na ndona ya The Standard. Na ndamĩthoma. Na yandirikania mĩaka ta 10 mĩthiru. Nĩ nderĩtwo nĩ mũthuri warĩ gũkũ wetagwo former CEO Nyaga. Nyingĩre tabarĩra ĩno ya kwarahũka. Rũcinĩ rĩu gĩthemba ta gĩkĩ. Tũingĩre na mĩthamo. Nĩ ndona mĩthamo. Harĩa athuri metagwo Njogu ya Njoroge nĩ meregithĩtie wĩra. Nĩ ndarĩrire na gĩcĩra kĩnene mũno. Warĩragio nĩ kĩ maitũ? Nĩ kũroka gũthoma ngathĩti. Reke ndĩre. Rĩu show ĩyo ngĩmĩmena na njĩra nene mũno. Ndĩranjirie kũmĩthikĩrĩria nĩ siasa cia 2022. Nĩ ũrĩa ndamĩmenire. Nĩ ndarĩrire na gĩcĩra kĩnene mũno. Nĩ kũbocwo gwĩka show ĩyo. Na kwĩrwo thome ngathĩti. Na mĩaka yothe ĩrĩa ndanakorwo Kameme. Kwarahũka na itaha rĩa muoyo. Icio nocio show itarĩ ndaingĩra. Itaha rĩa mũndũ ũngĩrĩhota ĩ. Na matangatho ma kũmatũma. Matangatho ma kũmatũma nĩ ũkũmathoma no. Angĩkorwo nĩ mathomago nĩ njogu rĩ. Wacira. Wacira rĩ. Ona macio no ũhote no itaha rĩ. Nĩ ndarĩrire na njĩra nene mũno. Warĩrire na kĩgi. Na kĩgi. Mĩthamo ageragia nginya kũhe ngathĩti ya People mire nayo. Ndirakira. Na ngĩigua nĩ ndamena mũnene ũcio mũno. No nĩ ndagĩcokire ngĩkĩona endaga o ngũre. Rĩu ũmũthĩ nĩ ngiuma excited gũgĩũka. Show ĩno ndarĩrĩte rĩu ndĩrenda ona no njikarĩre metha igũrũ. Ndĩ ũrĩa ndĩ ready for the day. You are ready for the day. Nĩ ũraire wega kũrĩa kwa Wambũrũ? Reke tuge atĩrĩrĩ, mũthuri ũhikanĩtie ndakomaga wega na ndararaga wega. Ngai nĩguo. Nĩ kaba ngwĩheage ũhoro ũcio, ndũwe ndũkĩrĩ wahika. Ũhikaga ũgĩthiaga. Ndũrĩ wahika continuously Nĩkĩ? through. Ngai, igũrũ ndĩratheka mana nĩ thinacara. Nĩkĩ gĩeka? O gũkũ nĩ managĩrĩra tha icio. Atĩrĩrĩ. Njiguaga nĩ itonga ithikagĩrĩria breakfast. Atĩrĩrĩ, itonga cimbũrĩkio nacio. O itonga cimbũrĩkio. Itonga cimbũrĩkio nacio. Nĩno ndingĩmĩenda. Itonga Itonga igĩthiĩ bengi. Cimbũrĩkio. Athuge. Ngavana wa Simbikei magĩthiĩ wĩra na ndĩragamba kakaka. Na ndiramaka. Nĩ wega kũma excite. Itonga reke ciambe ikome. Atĩ mũtirĩ thayũ mũgĩcũnga. Atĩrĩrĩ. Haya. Ta reke ngũteithie ngwĩre. Ta ndeithia. Tondũ ndakwĩra we ndũrĩ wahika rĩ. Hau nĩ, that's true. Kũhika continuously. Na kũhika. Kũhika nĩ ũhikaga, kũhika continuously rĩ. Koguo ndĩna maũndũ matatũ. Ningĩ- Kũhika continuously, kũrehe tabarĩra ya kwarahũka, na itaha. Na itaha. Rĩu thikĩrĩrie ngwĩre. Ningĩ rĩ, we ndũrĩ wahikania. Wanyita? Fair enough. Ndũrĩ weka atĩa? Ndũrĩ wahikania. Nĩkĩo njiguaga mũtumia rĩngĩ akĩngayangaia hau ũguo. Ta rĩu Karigwo we nĩkĩ? tawe. Rĩmwe rĩngĩ no ngũigua ndakũria, we nĩ ũrĩ wahikania we? Ũkamenya kĩrĩa tũndiraga nakĩo. Mũthuri. Ndakomaga wega. Ndũngĩkoma wega. Haiya, Ũngĩkoma wega atĩa maitũ? Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrakira ũkamenya mĩrigo yaku yothe yo ĩtoro wega, mathĩna maku mothe metoro wega. Nwanyita? You are the only person we awake ũgĩciria ũhoro wa andũ metoro, makomete. O hau mwĩrĩ to. Matareyũria ciũria iria we ũreyũria. Na mũthia mũthia hena raikĩrĩ neci atĩ ũkaga muoyo no ũndũ wao. Oya ũreciria. O acio mũrigo ũcio wĩ naguo ng'ong'o, possibility nĩ atĩ no wage muoyo nĩ ũndũ wa andũ arĩkũ? Andũ aya. Andũ acio. Ũngĩkĩona toro wega nĩkĩ? Rĩu nĩkĩ, what runs in your mind? Make me understand why you not sleeping. How can you sleep when you're thinking about their But future? you're thinking about an adult. No, listen. Atĩrĩrĩ, an adult. Yes. An adult sleeping there. Acio ũcio na tiwe ũkũmakagia mũno. Nĩ tũnyamũ tũngĩ arehaga kũu. Ũcio na tiwe icio Eh, mũno. ngenye. Ũcio na tiwe icio. Ũcio anakoragwo e icio ũcio. Nĩ mwana. Ũcio na mũgĩikanagĩria moko. Na ũkamũria atĩrĩrĩ, ũtiganu waku nake nĩ ũrĩkũ? No rĩu- Ndaumĩra we, ndaumĩra bara ta arũme arĩa angĩ. Rĩu hau nĩho tũngĩkĩiguanĩra tondũ ona niĩ nĩ ndigĩkomaga nĩ ũndũ wa tũnyamũ tũu. Rĩu we nawe thĩna waku no ũmwe tu, nĩ ũngĩkomaga. Wanyita? No kwĩringa gũkũ gwaku kwa rũme rĩ, acio major ndũĩ. Wanyita? Na gwĩtua kĩmũndũrũme kĩmani haha iareni there, ona thiritũ ciaku iria nyingĩ njemanagia nawe tu na arũme. Maitharĩ muru. Ta imagine. Kĩnyita. Ta imagine atĩ ĩyo nĩguo rĩu atĩ Squad. atĩ squad yaku, mbogi yaku. Nginya manjĩtaga boy. Mbogi yaku atĩ rĩu nĩ weyo. You guy my guy. You guy my guy, you see. Nĩngũgarũrĩra na mwaka ũyũ. This is the last- this is the last day of this year. I will garũrĩra. No, you should. Rĩu ngũkorwo ndĩ ka lady. Rĩu ta imagine atĩrĩrĩ. Nyanjie YouTube channel. Let me tell you. Kana how do ladies Kwanja do? kwanja ũrĩa hangĩkorwo hega. You are there. Wanyita? Gĩtanda kĩrĩa ũkomete rĩ, ti gĩaku gĩa kwĩgũrĩra. Wanyita? Gĩtanda kĩta kĩa 400,000. Wanyita? Okay, no, no, no. Kĩa around No, 400,000 nĩ kũgũrĩrwo mũkondoro guo mwenyewe wa kĩndũ 250,000 wĩ hau, piro iria ciĩtagwo, he piro ciĩtagwo rĩrĩ. Ndirarikana Icio ũrĩa- cia Dr. Mattress. Ciĩho piro ia atĩ ciĩtagwo, he kaũndũ rĩtwa ciĩtagwo. Orthopedic. Ona to orthopedic, nĩ icio rĩrĩ we wakoma rĩ, Ĩkaingĩra. ĩhĩ, ĩigaga kũringana na mũtwe waku hana wokĩra rĩ, ĩgacoka. Wamĩona piro rĩu teyo ti mbia ciaku cia mũhuko. Ĩracora kamũndũ. Ũranyita? Piro teyo no ti gũtinda harĩa gĩthogoro gĩtanda wathiĩ gwĩka atĩ kũgũrũ kũgũrũ ũkaima nja wa kĩrĩa wa gĩtanda, sio kama hiyo. Unakuwa mzuri bwana, ni nini mbaya na wewe? Na rĩu rĩ. Rĩu rĩ, na mũndũ ũcio akuĩte mathĩna maku mo mothe, ta rĩu ona thaa ici rĩ, tondũ we wĩ kichwa ngumu rĩ. No, you must withdraw. No, listen. No, Simon, No, listen, it's listen. good to Tondũ also wĩ kichwa give ngumu rĩ, credit. listen, tondũ wĩ kichwa ngumu rĩ, ta rĩu wĩna mũndũ ta ũcio rĩ, ona nĩ ũngĩahũrĩra ũnjĩre gathee kaiga ndigoke. Ndikaroke. Ĩ, gathee kaiga ndikaroke. Ngathĩti icio nĩ cia wana. Ndiraka gũcithoma, no korwo nĩ ũguo rĩ, no mũhũrĩre thimũ ndĩ mũciĩ, nĩ ngũcithomera nyũmba. No weciria ona korwo kekuo niĩ no ngome. Ndĩrenda kuonwo mĩtũngi ĩno njĩkĩrĩte ũmũthĩ. Ĩthĩ ndũgũkĩona rĩu ndwendaga gwathwo. Rĩu the problem belongs to you. You are the problem. Maũndũ macio mothe ũranjĩra nĩ mega ĩ. Nĩ mega. No rĩu kuona nona ndĩkĩra Christmas tondũ ya Christmas. Rĩu wandarigwo gũka ũhana atĩa. Kambererie mũkora. Kagũtaima thitima. Kambererie mũitũ. Kagũtaima thitima. Tiga ũmĩgathĩ. Wega mũthikĩrĩria kũrore wega. No, burana ĩno nĩ ya mambura. It's an Xmas. It's a December sweater and some tights and some Crocs. Yes. Rĩu ũrĩa ndĩrarigwo atonye mehũraga thuti ciangĩ Rũcinĩ. rũcinĩ na no gũrũki ũracemania nao bara Nĩ ũndũ wa magĩkĩra. mathaa macio mangĩ maumĩra. O, maumĩra. Ndũngĩgĩa ningĩ ũkĩoneka ũhana ũcũkũra. No ngiuma wĩra kamembe. Oi, Ngai wakwa. God is so merciful. Nĩ wega gũkĩra ta rĩu rũcinĩ ta wa ũmũthĩ, na nĩ ndakũhe kĩndũ gĩtagwo snippets cia mũtũrĩre ũyũ, No this life. kaĩ onawe ndũkĩrĩ ona raha ona tondũ mũkiugaga. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kĩ? Angĩkorwo ndũraona rĩ. Toro. Ĩĩ reke nĩ gũkwĩra ngũkwĩraga atĩrĩrĩ. Kwĩ kũrĩa muonagĩra. Atĩrĩrĩ. Mathaa macio mangĩ. Ngai akĩrĩ o Ngai. Ngai nĩ atũrage Ngai. Ĩni na ndegũcenjia. Ngai arĩ o Ngai. I agree. Yes. Rĩu ĩ twĩke atĩa rĩu? Tũtirĩ ũndũ tũngĩka. Rĩu nĩ ingĩrara gwaku ũrĩa ingĩigĩrĩra. Nĩguo ndĩragĩkwĩra tũtingĩoka tũngĩahoria thimũ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Tuoka twandĩkĩre mũnene marũa. Ũguo mũthoni nĩwe ũngĩakorwo kuo wa digital. Karekondi. Na Ngai agatigwo Ngai. Of course. Of course. Maũndũ maya manjĩrĩirio na Rahabu Bibilia-inĩ. Akĩrĩ mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, Simon mĩaka ĩnana niĩ ndirĩ ndakoma gwakwa weekend. Ndĩramũria atĩrĩrĩ. Ngai. Ndĩramũria atĩrĩrĩ. Kawahikirie mũtumia ũngĩ. Ngai ndirĩ ndahikania. Akoragwo kũ? Athiĩ akũrĩanagĩra toro. Na tondũ nĩ gwakĩgĩa rĩ, karibu sana. Karibu sana. Oya kamweke gaka nĩgetha ũkĩnyite mũthikĩrĩria ũgeni. Ndĩrenda kũmũnyita ũgeni. Na nĩgetha rĩ, tũhote gũgĩtwarana rĩu nĩ nginya thaa cigana? Nĩ nginya thaa 4. Na ngeithie mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ Kenya na kũraya na Kenya. Yes. Ndatũmenyerete mathaa ma we don't take that for granted. Tukaciria na tukamenya atĩ twĩna mamirioni na mamirioni matũthikagĩrĩria oro mũthenya from day 1 to the 365 days. Ngai atũrĩ akũrathimĩte. No tũremwo nĩ kuga maingĩ, no Ngai nĩoĩ ngoro citũ, na tondũ nĩwe ũciũĩ mũno mũno makĩria, niĩ ngera Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima, akũhe mwaka mwerũ mwega, mĩrigo yothe ya mwaka wa 2024 tũmĩtige gũkũ, twanjĩrĩrie mwaka wa 2025 twĩna irathimo, ũgima mwega wa mwĩrĩ, thayũ, ũtonga, kũgacĩra, maũndũ marĩa mothe wenda Ngai agũkinyanĩria, amũkĩra na wĩtĩkie atĩ macio nĩmo agũgũkinyanĩria. Koguo I take this opportunity tondũ no njage kanya kana kangĩ ga gũkwendithĩria a very very lovely happy new year 2025. Na this last of the day ngakwĩra a very good morning. Njĩtagwo Baby Top. Asante sana, thank you very much. Thank you, thank you, thank you. Na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũnyitane hamwe nawe. Niĩ ndigũkwĩra macio ndaigua atĩ wamũkĩre ũtonga 2025. Niĩ ngũkwĩra tu ũikare ta ũrĩa Ngai endete. Macio mothe mangĩ werwo nĩ magũka, no ndũngĩikara o ũguo gĩkakara coke we expect anything kuma igũrũ. Acha ũikare ta mũkora coke expect anything kuma igũrũ. Ndathurire tarainũka. Na wĩtĩkĩre nginya na kũhera mehia ma 2024 nĩgetha ũkĩingĩra 2025 ũingĩre with a clean slate. Wĩtĩkĩre gũcenjia nginya mĩgendere na mĩthiĩre na maũndũ marĩa marakũhĩngaga 2024, ĩtĩkĩra gũtigana namo. Ĩtĩkĩra okorwo nĩ kũinũka ũtukũ na ndũrĩ ũndũ ũgwĩkaga, just change that. Akorwo nĩ ũmaraya, change that. Mũceneneko, cenjia macio. Mũhũtũko, cenjia macio. Ũkora. Eheria mehia thĩinĩ waku nĩgetha Ngai one handũ ha gũikara na kũrathima. Na kũrathima. True. Inside you. Yes. Tia gũtaganĩria wĩ kwago. Na arogi. Na ya kĩra Ngai akũhe mwaka mwerũ. Na wĩ wũkĩra Ngai akũhe mwaka mwerũ na wĩna date cia gũthiĩ anga kũ. Benin. Benin na kũrĩa kũngĩ gũthiagwo. There is no need. No. Tondũ maũndũ macio mothe wagweterwo ndũngĩmamũkĩra. No wetĩkĩra gũcenjia mĩgendere yaku na mĩthiĩre yaku. Indeed. God is going to bless you. Oh yes. Yes, na mambo itakuwa sawa sawa. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka ya mũthenya wa ũmũthĩ. Arahũka. Arahũka ya mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Kata cia wa Kĩrumba na Mansaimo. Na rĩu twĩ ngathĩti-inĩ tũrĩange mũhahi. Ruma nũ ũracithoma. Ambe ngũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ. Matata ya Omotata. Matata ya Omotata. Nĩ kũratuĩka ira nĩ kũrarĩ na maandamano. Na maandamano macio Omotata ararĩ in the streets. Yes. Na maregathĩka kĩndũ gĩtagwo minyororo. Wakati ya wa ghasia za uchaguzi, na sasa wakapata matata nĩ tondũ nĩ maranyitirwo, no kũratuĩka igoti nĩ gũgĩathana makorwo makĩrekererio. Thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ wa ngathĩti ya Nation rĩ, nĩ ndĩrona haha ũguo ngathĩti ya mbere rĩ, ya kĩrĩa page ya mbere rĩ, ahihinyĩtwo ngwĩciria ona nĩ ũramuona nĩ ũyũ. Nĩ ũyũ. Nĩ ndĩramuona. Ahihinyĩtwo. Arora hamwe. Akĩingĩrio ngari-inĩ yake Ya birithi. Ya birithi. Ĩĩ. Nĩgetha makĩmũtware na kũu kũngĩ. Ehe. Ehe, marauga atĩa? Maraiga thĩinĩ wa Taifa Leo, of course nĩ makĩkĩrĩra ũhoro wa vituko ya Omotata, na gũgacoka ningĩ gũgagĩtuĩka Maraga akemea ongezeko la visa vya utekaji nyara. Very true. Na tũgĩcoka kũrĩkĩrĩria hau nĩ tũkuona atĩ yafichuka Gakuru alijaa wasiwasi kabla ya kufa. Macio na mangĩ maingĩ waumĩra wokĩra nĩ ũgũthoma ngathĩti ya Taifa Leo. Yes. Yes. Ĩno ngathĩti nene ĩno yendetwo rĩ, nĩ yandĩkĩte ĩkaiga "Fury over abductions", nĩ ta kuga marakara nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo kana ciana kũnyitwo citũ mĩgwate. gũkorwo ikĩnyitwo mĩgwate. Ĩyo nĩ page ya mbere. Woka page ya kerĩ rĩ, ĩno ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo gavana ũrĩa warĩ wa Nyĩrĩ, Bwana Gakuru. Nĩ gũtuĩkaga nĩ kũragwo oragirwo. No inquest ndĩrĩ yatuĩka atĩ nĩ yakinya mũthia nĩgetha ĩkĩheane ũhoro wega what really happened. Nĩ kũrĩ andũ maspeculateaga atĩ nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũragwo oragirwo tarĩki 7 November 20 2017. Ah, na nĩ gũkĩririkana nĩwe warĩ gavana mũcagũre wa kũndũ twĩtaga Nyeri County. Nyeri County. Nĩwe woire thutha wa mũndũ ũgwĩtwo, ti gavana mũcagũre, no nĩwe woire thutha wa mũndũ ũgwĩtwo etagwo Gachagua, Ndĩritũ Gachagua. Agĩtuĩka nĩ arĩ na wasiwasi mũingĩ mũno, ona gũtuĩkaga ndarĩaga wabici, ndanyuaga wabici. Na nĩ gwatuĩkaga atĩrĩrĩ, atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa atuĩka nĩ arenda gũthiĩ kũrĩa rĩ, acomokaga oro ũguo agathiĩ kũrĩa ibanda-inĩ. Oh no. Ibanda-inĩ. Nĩ kwĩ andũ aingĩ mũno maigaga atĩ nĩ arĩ na guoya warĩ mũnene wa mũno. Gũikara wa kuona ta gũkua. Ĩĩ, warĩ mũnene mũno. Na nĩ ũkĩona atĩ inquest ona hĩndĩ yambĩrĩirie high court nayo nĩ yacokire ĩgĩka atĩa, ĩkĩmĩ quash. Na gatagatĩ ka andũ arĩa makĩheanaga kĩndũ gĩtagwo ũira ũkonainie na ndeto ĩno, mũgĩkĩhana mũgĩtuĩka atĩ ti aira aiganĩru kana akinyanĩru, no bamĩrĩ nĩ yagĩire na wasiwasi mũnene mũno, especially gwakinya nĩ ũhoro wa gavana ũrĩa rĩu wĩkuo kũrĩa Nyĩrĩ wĩtagwo Mũtahi wa Kahiga, nĩ ũndũ wa ciugo iria akiugire, na nĩ mendaga atuĩrio, na ona mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa deputy president wa Rigathĩ Gachagua nĩguo atuĩkĩte onake nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩkinyia thĩinĩ wa inquest, no magĩthiĩ igoti-inĩ na magĩka atĩa, magĩkwacia ũhoro ũcio. Thĩinĩ wa page number 4 hena ũhoro ũcio rĩu mũnene wa ciana citũ iria irakĩrĩ barabara mũthenya wa ira, magĩtetia thirikari nĩ ũndũ wa kĩndũ tũragĩta ũnyitani wa mĩgwate. Kwĩna ciana nyite mĩgwate, na gwatuĩka atĩ ona mũthenya wa ira nĩ kũrĩ na andũ aingĩ maragĩikirio ngono, na nĩ kũrakĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo mĩrũrũngano gũkũ Nairobi, Embu, mĩena ya Karatina, ona kũndũ gwĩtagwo Mombatha. Na haha nĩho rĩu mũndũ ũgwĩtwo Omutata arekire atĩa? Aranyitĩirwo. Aranyitĩirwo. Na page 6 ĩna ũhoro ũcio rĩu mũnene na mbica ciegemainie na ũhoro ũkonainie na abductions. No hena ũhoro wa bata mũno na wa mwanya thĩinĩ wa page 6, nĩ tondũ igoti nĩ rĩathĩte mũndũ ũgwĩtwo Inspector General akorwo akĩproduce youth anana, I think they are eight, nĩgetha makorwo makĩrĩkana kũrĩa marĩ, tondũ matiramenyekana kũrĩa marĩ, na rigoti rĩgatha nginya director wa NTSA athiĩ athiĩ igoti-inĩ na aneane kĩndũ kĩragĩtwo ndũmĩrĩri yake ĩkonainie na ngari iria ikoretwo ikĩnyita andũ mĩgwate, tondũ nĩ ngari nĩmwe nĩmwe irakĩoneka namba ciacio. Na page number 9 nĩ ũhoro ũcio wa Maraga ndaigua wa gweta. ODM onao no makĩarĩtie thĩinĩ wa page 8 ũhoro ũkonainie na kidnappings, na makahe kĩndũ gĩtagwo mũndũ ũgwĩtwo president wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya mĩkana, na ũrĩa ũrutĩte wĩra ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo Anyang' Nyong'o. Page kĩrĩa rĩ, page 10 rĩ, ĩna pastor ũiyĩte mbia. Mũthikĩrĩria, nĩ ũgwĩthomera ũhoro wa pastor ũcio e hau. Aiyĩte kũ? Aiyĩte thĩinĩ wa kambuni ĩmwe. Page 12 rĩ, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Nĩkũrĩkia nĩgetha nyingĩre Nation. Page 12 rĩ, kawĩra Nation ĩngĩ. Nĩgetha nyingĩre Standard. Ndĩra tũrĩkĩra ngathĩti thaa ici ũhoro ũthire. Page 12 rĩ, nĩgwatuĩka atĩrĩrĩ, andũ arĩa maikaraga thĩinĩ wa nyũmba kana arĩa marutagĩra rũhonge rwa njera gũkũ bũrũri-inĩ, thutha wa ũtuĩria nĩ marĩkĩtie kuonekana maikaraga ta nyamũ. Nĩwanyita? Oh, no. Atĩ andũ arĩa anene thĩinĩ wa thirikari wa rũhonge rũu rĩ, maikaraga nyũmba iria cia gũkorwo igĩikara ma juniors, nao juniors maikaraga mĩtitũ. Oh. Nĩyo nĩ inquest. Gũtikĩrĩ na president ũrakuire warĩ wa tene. 36th. Ĩĩ, wĩtagwo Jimmy Carter. 39th. Ĩĩ, 39th arakuire na mĩaka 100. 101. Kũu ti gũkua, nĩ kũhurũka, na reke tuge no nĩ ahurũkĩte. Page 13 rĩ na 14 rĩ, hena page ĩngĩ nguonete haha ĩkwandĩkĩte atĩrĩrĩ, nguonie, ĩkugĩte atĩrĩrĩ, nĩ kĩũria kũrĩtie, makoria, "Doc, could nausea," nĩ nausea? Nausea. "Nausea means my morning after pill didn't work?" Mũthikĩrĩria no ethomere hau nĩ page. Araigane tondũ wena toro. Reke Atonyeria gũthũa mũkonyo ko tũrenda gũthũkia ithaa. Mũndũ nĩ athome ũrĩa oi. Tũtiathire media tũrĩa matha atĩ araiga atĩa kĩũria kĩu. Ĩroria atĩrĩrĩ atĩ, "Doc, could nausea mean my morning after pill didn't work?" Ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Nation. Page kĩ? Mũndũ ũngĩenda kũgĩthomera wĩ hau. Na tũkĩrĩkĩrĩria nĩ haha ha sports. Ĩ, haha ha sports rĩ, hena ndeto ya mũirĩtu tũrendete mũno wĩtagwo Janet Wanja, ũrĩa wĩrĩgĩte kũhurũka. Na tũgagĩkiuga atĩ maũndũ mothe nĩ mao. Maũndũ mothe nĩ manyene. Manyene. Kaya mũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Wow. Na ngwĩciria ĩyo nĩyo ngathĩti ya Nation, ũguo nĩguo ĩtariĩ na ũguo nĩguo ĩhana. Very good. Nyingĩre ngathĩti ya The Standard. Ĩĩ. Nayo ngathĩti ya The Standard ĩrĩ haha na headlines irauga, "Ah, what an year." Gwakorwo kwĩna ũhoro wa shock ĩgiĩ political establishment to the core, na ũhoro wa maandamano, ũhoro wa Gen Z, stop injustice and abductions, na of course page 2, ũhoro wa tear gas but batoons na Kenyans gũkorwo me thĩiniĩ wa taũni ciganoine makĩandamana stop oppression na maũndũ matiganĩte, matongoretio nĩ andũ ta activist Senator Omotata. Anglican na Catholic clerks hena makauga Ruto to listen to the people end kidnappings, ũthikĩrĩrie andũ President Ruto na ũhoro wa kũnyita andũ mĩgwate ũthire. Ningĩ page 4, police boss directed to produce in court seven missing persons, nake Kalonzo akademand the release of 82 abducted Kenyans. Ũhoro ũcio ũgacoka ũkario nĩ Maraga, ũkario nĩ CJ Kome, na of course arĩ na mũyuthi wĩ haha, a protester in Mombasa, ena ibuku very interesting, "Kenya is Not a Police State". Indeed it is not. Harĩ man lover detained for 21 days as police probe murder. Haya, Esther Njoki, hau nĩ tũkũrorerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni wa digital. Hagacoka page 6 in a very interesting slat ya atĩ Kenya's flying president and the high cost taxpayers bears, atĩ president witũ akoretwo akĩũmbũka na goro ũtarĩ woneka mwaka ũcio, kana gũgatuĩka 73 President Ruto's foreign trips, 39 total countries visited, na ũgacoka ũkerwo atĩ ahũthĩrĩte an estimate of 20.6 billion in the last 15 months. Icio nĩ domestic na international kana foreign trips. In the last 15 months akahũthĩra approximate 10 billion, so going to a total of 30.6 billion, mbeca cia Wanjiko. Gacoka gagĩtuĩka hau kĩanda o hau omboka ngathĩti ci maũndũ maingĩ mũno, cikandĩka atĩ nĩ akwarĩria the nation e Kisii State Lodge. Maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka mwaka wa 2024 makandĩkwo na alphabet A to Z, na marĩa ndona interesting nĩ ũhoro wa Adani deals, ndacoka ndona broad based government, chief of defense forces gũkorwo akĩhurũka on the April, gacoka tukona Donald Trump, Harris, alphabet igabuatana ũguo nginya Z. Kũrĩ andũ magunĩkĩte na mwaka ũcio, na nĩ mũthuri wĩ haha wĩtagwo Rao, akahũrwo mbica theru mũno. Na kuma hau ndĩragĩciria tũkĩhinga mwena wa mathako. Goodbye 2024, welcome 2025. Maũndũ marĩa mega makoretwo kuo nĩ ũhoro wa mũtumia ũgwĩtwo Faith Kipkegon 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 kana Kipyegon gũkorwo akĩhotana mĩthako-inĩ kana kwenyera, na ningĩ in other bad news gũkorwo kũhurũka kwa mũndũ ũgwĩtwo Kiptum na Ezekiel Otuoma ũrĩa ũrahurũkire on the 21st, na thutha ũcio mũtumia volleyball beauty Janet Wanja nake arakorwo akĩhurũka. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ ya The Star. Marĩa ndaigua me ngathĩti-inĩ ya Star rĩ, nĩ ta megũkobanagia. Sorry, The Standard. Ĩĩ. Ĩno Standard. O nĩyo. Ĩĩ, nĩ Standard. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ nyamũ ĩyo iratwarana gũtwarana ona kũngĩriĩtwo kamarakobania? No, there is a very interesting story thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard. Ĩraria ũhoro wa kahũa. Ĩrauga wega, "Coffee under threat as climate change hits farms." Nĩwanyita? Nĩ karia ũhoro wa mũrĩmi wĩtagwo Simoni, nĩ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Komothai. Na ĩrauga atĩrĩrĩ, thogora wa kahũa waya gũcoka thĩ, na to thogora tu, nĩ atĩ ona maciaro maya gũcoka thĩ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo erratic climate ĩrĩa Rainfall. Rainfall iria itarakorwo rĩu ikĩmenyeka cikarĩte atĩa. Kũraura atĩa. Kũraura atĩa. Na magakiuga mũrĩmi wa kahũa nĩ ihinda rĩake eke atĩa, anyitanyitie mũcibi, tondũ no kwaga gũikara ũrĩa kũrarĩ tene. Ethe plan B. Ethe plan B. He handũ ndaigua watiga hau, ha bata mũno. "Kalonzo demands release of 82 abducted Kenyans." Hau naho araiga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ wa Wiper, nĩ araririe ira. Anyita na arera president rĩu ũikarĩire ikorobia. Yes, nĩ gũtindĩrũka ũratindĩrũka. Gũtindũka ũratindũka. Aramwĩra ihinda nĩ rĩrĩ rĩa kũmenya ũrĩa kũha Aikarĩire ikorobia. Aikarĩire ikorobia. Nĩ kumĩra araimĩra. Nĩ kumĩra araimĩra rĩu, na aramwĩra rũkũigua mũndũ akwĩra, "The buck stops with you." Nĩ gũkwĩra arakwĩra maũndũ mothe na mũrigo wothe. Hatirĩ shortcut. Hatirĩ shortcut. Oh, yes. It belongs to you. Ona Anyang' Nyong'o nĩ anasemekana amkondolea Ruto jicho. Macio nĩ mamwe ma maingĩ marĩa me thĩinĩ wa magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. These gazette are not interesting, nĩ tondũ wa ũkĩrora atĩ na ũkĩona atĩ ihinda rĩrĩa tũkĩrĩ nĩ wa rĩrĩ rĩa kĩndũ tũragĩta thigũkũ, nĩkĩo rĩtarĩ na ũhoro ũcio mũingĩ, tondũ andũ arĩa twĩtaga the newsmakers are on holiday. Na nĩ tũgũgĩetera kĩndũ gĩtagwo the presidential speech mũthenya wa ũmũthĩ ithaa rĩu rĩa thaa rĩta in the evening. Kũrĩa kuma kũrĩa Gĩthii State Kuma Lodge. Kũrĩa Gĩthii State Lounge, kũu nĩkuo former president Uhuru Kenyatta aikĩirio kĩratũ. Igũkũ wakogĩa araiga atĩrĩrĩ, inyuĩ no maratathi no magathĩti mũgũthomaga bure kabisa. Na nĩguo online maiga no nginya ona tũrathoma wega atĩ gũkĩra gatonye. Maya bure kabisa, igũkũ wakogĩa harĩa Kosovo. Nake John T Canada arakiuga nĩ twageria mũno. Asante sana, John T. Na Mbũgua wa Erimbo. Thank you. Na Simon Mũracia, very good morning. Ah, koguo irũngũ wa kogi nĩ gũtuonera. Irũngũ wa Kogi nĩ gũtuonera. Gũtuonera, gũtuonera aratuonera. Taraiga gũtirĩ ũndũ tũreka. Aiga hatirĩ ũndũ mweka inyuĩ. Ona harĩa ũroigire hena nyamũ yakwa harĩa Sarvid, manĩrĩirie kameme. Atagĩcoke ũkĩone. Ĩ, ta acio wĩũrie. turuti arĩa marakiuma kũrĩa nyũmba icio cia kĩrĩa cia ihihĩro tio magĩkĩrĩirwo nĩgetha maigue magathĩti ũrĩa marauga. Manĩrĩria na kameme gagakoragwo riko harĩa ha ndegwa. Ah, very nice. Thank you very much. At least kuna watu wengi sana wanasema hiyo magazeti inastahili kusomwa vile Te- ũyũ ũngĩ ũkoragwo wĩ mwĩonanio. Nĩ ngundi wa Karanja ũraiga ũguo, na nĩ mũrata wa Gatonye. Araiga atĩa? Araiga, "Ah, ngathĩti ciaguo gũthomwo ũguo, ũyũ ũngĩ nĩ mwĩonanio." That is Nĩ good wa gũtua Karanja. nyeni. Ĩĩ, ũcio nĩ ngundi wa Ta rĩu Karanja. ona Na nĩ ndangĩkinyĩte page 3. Nĩ mũrata wa hakuhĩ mũno Wa Gatonye. Wa Gatonye. Gatonya atä nä ahingire atä nä amä oria atä nä agwakia thomwe. Ngathä ti icio ciagä thiä wega. Nginya Jimmy ũrara miguera arauga akauga, "Nice one, nice one." Må ndå å atä rä rä må rigo wa kå rä State House. We suspect hizo gazeti ni nyinyi mumejiandikia. Hapana. Hakuna kitu kama hiyo. Hapana. Murigo, can we bet ni kutumie peji zangu na rä u ngä menya nä tarä kå hamå må no. Å menye må rigo ti må ndå mwega. Nä hau handä kä two horo wa thabarä wa mbere People Daily tũtinathoma. Ĩ, nĩguo. Na nĩyo itũ. Na nĩyo. Twathoma ngathĩti icio ingĩ. Nĩgetha ndakauge atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ ma gũkũ, nĩ maũndũ ma Kwanza gũkũ. ararĩkia akauga bure kabisa. Ĩhĩ, nyamũ nĩ ciahũrwo tiki. Wewe Mũrigo, na usalimie Itumbe. Ona mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa rĩ, gatĩo gatĩo ũrũgũndi. Gatĩo Ũrũgũndi. Rĩ, arauga atĩrĩ, wĩra wa Gatonye nĩ gũtũhahũra kĩroko na ngathĩti icio, gũtũmakia gũtũmakia nyũmba twĩ ũhoro ũrĩa twendaga. Thank you very much. Mũndũ araiga atĩrĩ wĩtagwo Gibson Ibũrũ atĩ Gatonye gĩthoma ngathĩti Kenya ĩkoragwo ĩkirĩte ki, atĩ ithuĩ twakanyakanya atĩ twaharahara ta nyau. Wageithio nĩ Teacher Dan. Na nĩ mariganĩirwo mekĩra aramu maraciene Gatonye wĩ gũkũ maigua twaraiga atĩ kũrĩ andũ maracomoka rumu carubini na nĩ hĩndĩ ya maũndũ serious. Thaa ici ĩrĩa maũndũ Atĩ serious. Kenya ĩkoragwo ĩkirĩte ki, na nĩ mangĩkorwo mũrigo nĩ okĩrĩte nerũtha nginya February nĩ kũru tirĩ mũndũ wĩ State House ũmũthĩ. Asante sana. Asante sana. Mirogedisha all the way from Nyandarua County. Nyandarua County. Yes. Nice one. Rwĩmbo rwĩtagwo Bairũ cia Wanga. Cio maragia ndeto ciaku nĩ bairũ cia tene. Exactly. Oh yes. Asante sana nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũgeni getwo Mansaimo. Getwo Baby Top. Yes. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo wĩ kameme-inĩ cia ndeto wega 1:21 tabarĩra nĩ ya kwarahũka, the Very last good. show of this year. Yeah, and I'm very privileged to be here with you this morning. Oh yes. Na kwa wale ambao wanaona ni kama siko, na wale ambao wamesema nimelala for those few minutes Jogu was reading news, I'm very much awake, na twina muhiki wa kuma Nyandarua. Maraiga hawa nĩ acũngire. Maiga ati gathuri kau no nginya gakorwo nĩ kamba kwĩigĩrĩra. Bacu nĩ acũngire. Ĩ, kamba kwĩigĩrĩra ng'ambe ndĩhana ndĩoni mũno. Tuyoni. Ĩ biũ. Na baby ya kũrĩa Nyandarua. I'm telling you. We thank the Lord. Ĩ, mũhiki ũrĩa tu arĩa mana mũndĩti njemanĩtie no maigaga nĩ machozi tupu. Ngai ũkũiga mwaka ũcio serious rĩ? Ĩ, atĩrĩrĩ. Nĩguo makwĩraga. Nĩguo, by the way, atĩa? Mũndũ wothe arĩa njemanĩtie no ndiagĩte andũ ta atatũ. Andĩtĩte. Ĩyo ndĩtĩte. Kaĩ niĩ ndĩ na mĩaka igana ciothe ũrandarĩra ta ndĩ mũndũ rũme? Njiguaga makiuga machozi tupu. Akinya kinyĩro kerwo thĩna nĩkĩ? Machozi tupu. Ndingĩtindanĩra, ndingĩtindanĩra. Nacokire kũmenya ndangĩhika tũikaikarĩte. O mokaga tũhikanie. Matigĩũkaga mũhikanie. Arabu magakora ndirenda. Ndumeraga. Nĩ machozi. Rĩu mũkĩambanĩrĩra na mũndũ ũmwe ndangĩkũria kana nĩũrenda kũmũhikania. Ĩ. No we in his mind nĩ akoragwo no ende gũgũtua kĩ mũtumia wake. Nwanyita? No rĩu rĩ, ndaramenya nake rĩ, ũyũ arandĩti rĩ. No ararega gũkĩnjũria nĩkĩ. Ndio atĩrĩrĩ, let me tell you. If you're a gentleman. No, you don't come and ask at the first or second date. Atĩ nĩguo, you need to take time, na nĩ ũkoraga by the andũ matwarana mĩeri 6. Ĩ. Makahikania. Ti makahikania. Ĩ, ũkarigwo nĩkĩ gĩathiĩ na mbere. Ũkaigua mwanake akwĩra atĩrĩ, rĩu rĩ, hebu imagine nilimuuliza kama tunaweza oana, akaniambia yeye haezi oleka, na ũgĩtinda ũkĩinvest rĩngĩ hau. Nĩ ekana ndonete ta tekũhikia no nĩ arĩraga mũno ngĩona ĩno nĩ nũgũ. He was a weakling. Ũikara nĩ ararĩra. Karĩ mũnjaruo. Atĩ he's an emotional lover. Karĩ njaruo, tondũ majaruo nĩo marĩragwo ũguo. Mũgĩkũyũ ta rĩu ithuĩ gĩkũyũ rĩ, arĩ mũthweri. No nginya. Twarũaga akarĩra. Ũkamũhũra, tiga kuga twarũaga akarĩra. Ndamũhũraga akarĩra, ndamũhũraga akarĩra. Aca, maithori, maithori make marĩ haha. Na nĩ mũndũrũme? Ĩni, nduonaga aya thikũ ici nĩ mararĩra, nduona Karangũ kaũndũ kanini arĩra. No ndwĩ Karangũ ndakĩrĩragĩra Kenya. Ũkona Karũya Junior. Reke twarie, Karangũ arĩragĩra Kenya? Reke twanie. Ĩĩ, ndĩarĩragĩra gũkũ. We Karangũ athiaga o Dubai. Ũkona Karũya arĩra. Karangũ athiaga o Dubai. Ah, Ngaruiya rĩ, Ngaruiya nĩ political, macho ciake ni political. Kũririkana mũgate ũrĩa mwena ũrĩa mũgate mũhake Blue Band rĩ, nĩ wagwa thĩ. Nĩguo wĩna rũkũngũ rĩu. Ona Mũnyoro nĩ ndĩronete akĩrĩra na kũrĩa kwao gĩcagi. Aca. Ĩĩ. Gwĩka ũguo ti Andũ kũrĩra. Aca. Ekire atĩa? Ekire ũguo. Kũu ti kũrĩra. Karaka rĩkũ? Kũu ti kũrĩra. Kũu ti kũrĩra, my dear. Aca. Karangũ nĩ warĩrire. Let me tell you, na Karangũ agĩka wega mũno. Yamenya nĩ ekũrĩra rĩ, Akĩoya ndege. Athirio Dubai. Na rĩu ona kĩrĩa gĩatũmaga arĩre na kũu rĩ, nĩ kwĩrwo atĩ he mũndũ wamuona na mbembe na kũu. Tena mũhingi. Atĩ, na nderutĩte kĩremba agekĩra ngũbia. Matha hinga waigĩte. Arĩragĩra na kũu mwana ũcio witũ, na nĩndamwĩrire na ngĩmũtũmanĩra. Nĩ matha hinga. Ĩĩ, ngĩmũtũmanĩra kwĩ bishofu, kĩra bishofu ĩre mwanake ũcio atĩrĩrĩ, okorwo nĩ egwenda gũthiĩ na mbere rĩ, eherie maithori maitho-inĩ make, tondũ ĩno nĩ ke Nĩ Kenya. Ĩno nĩ Kenya. Ĩ na ihinda rĩa kũrĩra rĩake ti ikinyu, ona rĩu rĩtirĩ rĩrakinya, nĩ arĩrĩra. Ĩ, nĩ arĩrĩra, ti ikinyu. Nĩ arĩka ũũ. Ti ũguo. Kũhutia ũguo. Make nĩ mahi. Ĩ, mahi macio rĩ ma kĩrĩa rĩ ma Kanda mwana yakwa yarĩra ta Karangũ, ngĩona ũyũ rĩ nĩ mwana ngũciara arĩrage kana nĩ mũndũ rũme ndĩrĩongithagia atige kũrĩra. Ũcio ona ndakĩhete ũhoro ũkwĩgiĩ ũcio, ona ndiramũĩ, ndahete ndeto cikwĩgiĩ ũcio. Arĩa mahete nĩ manjĩraga atĩrĩ, "We, you are not marriageable." Why? I don't know. I've Those never are dated you. cowards. I've never dated They you, so can go to wherever, they are cowards. Nĩ kũrĩ andũ mombĩtwo thĩ ĩno, ĩĩ. Akũgia arĩa angĩ. Agũthumbũra tu o arĩa angĩ. Kũrĩ andũ tawe. But I'm a good girl. And I know you know I'm a good girl. Yes, I know, because I've never dated you. But those who have dated you, nĩ makiraga makauga, "Ndamenyire, amenyire, amenyire ndangĩhika arĩ arori yakwa." Yara. Ah, cũrũ ĩrathikĩrĩria andũ agima mũno. Tũrehagwo thĩna. Amenyire ndangĩhika arĩ arori yakwa. MH. Ĩgĩthira. Nĩguo ndamenyire ndangĩhika. No nĩ athuri nĩ marĩ gĩcambio. Naturally. Haya, athuri magĩte gĩcambio. Koteraga A gentleman can just wake up in the morning na agũcambie. Ũrakĩmona gũkũ mĩtambo-inĩ mararia gũkĩra atumia. Yeah. Nĩ gũcambanio. Ukishindwa na game unaanza kusema dem ni mbaya. You are the problem. Hau ũrenge. Wĩke atĩa? Ekĩrwo hau. Nĩo mena thĩna. Nĩ matinde nĩ matige gũtinda makiuga gwĩ tendero wĩ nja. They are the problem. They are the problem. They are the problem. Ati ukishindwa na game. Ũtendero hau nja, tiga gũtinda ũkiuga atĩ ngari nĩ ĩrathiriba. Ngari ĩrathiriba. Nĩ yaku ĩtarĩ na magego magũrũ ma oterĩni. Magũrũ oroterĩni. Oterĩni. Wĩkĩrĩte magũrũ ma winter no ũkwĩrire gũkũ kwĩna ice. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri yaku ya kũhinga mwaka kũrĩ athuri? Kĩonereria athuri. Kũrĩ athuri. No nĩ andũ ega, nĩ mathikagĩrĩria. O rĩu ningĩ waiga, ningĩ waiga, ningĩ oroterĩini, wacoka waiga nĩ andũ ega. In one statement. Nĩguo ndarigwo atĩrĩrĩ. Ĩhĩ, acio makũhete ũhoro wa maheni. Rĩu rĩ, ona iroraigaga no maheni, rĩu ningĩ ũmũthĩ ningĩ no maheni. Ũracemania na mĩkora. Ndiracemania na mĩkora, nĩ gũtũra rendigo You see. Na kũu. Koguo nyuma umĩre. Acio matinjũĩ maumĩra. Njũke. Haha ũragathagĩrĩria hetagwo Movenpick. Njuke Kiambu Road. Liquor store. Njuke liquor store. Ũcemanie na andũ rĩu andũ real. Nice people. Nice people. Wekire we ũnjĩraga no ũcemanie na mũndũ ũgũcambia ũrigwo kana ũcio nĩ mũndũ wacambio mũndũ ũĩ. Ĩ, ona kwĩ mũndũ ũkũragia akũria atĩ wakĩrumba nĩ kĩahĩnjira. Arwarire. Na mũthire athirĩte. Ĩrĩa ũrĩa ũrakũria ũguo rĩ. Aigana kĩ? Acuka na Uber. Kũrĩte. Karacuka nduka-inĩ nduthi-inĩ. Akwĩra wakĩrumba nĩ kĩahĩnjire. Ah. Kũrĩ andũ oru. Icio nĩ virus cia wanga. Ona acio maheaga ndeto ikuĩgĩ Icio nĩ virus cia wanga. No no kona ũguo wekire. Ndũĩ mehia macio nĩ ũherete. Hatirĩ kĩndũ ta kũhera ndũngĩhera mehia hatarĩ. He mũndũ wĩikaraga thĩ agacora wakĩrumba karatathi-inĩ atĩ wakĩrumba abati kwaga gũtiga ndagetwo wakĩrumba Etwo kĩ? abati gwĩtwo Rose kana Mary Wanja for Yes. example acoke araihe hanini mũirũ ekĩre nguo ĩno ndagathome kathe yani agakorwo anjĩkĩte ta computer ĩno ũrĩa ĩkĩrĩtwo kĩ whatever the system anjĩkĩrĩte system-inĩ yake bati cooperate ũguo. So if I should shave my hair kana njĩkĩre PC ngorwo na ndwara cia pinkish kana nude cia ngotwife rĩu kĩũndũ ta kĩu akani customize Rĩu ona gwatuĩka ũguo tiguo rĩu ũrĩa agakũmena. akamena akona ndĩna mũtoki. One nĩ ũkire na ikũnia. Ira ndĩna magere ndĩrareka ta kubafu ndiramaka. Ĩ, ndũramaga. Niĩ ndũramakia niĩ. Ehe. Aca niĩ era mũtongoria wa bũrũri onake ndĩrona ta ataramaka tondũ kũrĩ thiĩ. Rĩ ũmũthĩ nĩ cio ya kũhinga mwaka. Ndĩna thayũ mũingĩ mũno. Just, Atarakĩmaka. Eh? Rĩu nĩ ihana ũguo rĩu kwĩ mũndũ ndũbatiĩ kwaria ũguo, ndũbatiĩ gũkorwo wĩkĩrĩte ũguo, ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩgweta nyina mbũrũ mĩtambo-inĩ karĩ ũyũ wĩ mũka. Rĩu ngũria. Arũme aya angĩ matirĩ akao akarehe thĩna. Ehe. Nĩwanyita? Simon ũyũ wĩ mũka. Eh. Nĩ rĩa thahabu akarehe thĩna. Ndũĩ rĩu maũndũ marĩa ũraria ti ma cio ĩno. Macuĩrĩkũ akĩrĩa wanjia. Macio nĩ ma ũmĩtaga atĩ arĩa mũkaga na JJ nĩ ma mageca. Nĩwanji kuga atĩ ũrĩa njĩrĩtwo ndĩna magetha. Nĩ ma mageca maũndũ marĩa ũraria. Atĩ ni machozi tupu. Ĩ, acio Makaiga atĩa? Machozi tupu. Amenyire ndangĩhikia arĩa mburoti yakwa. Kawakis. Ũkamũria Na atĩrĩrĩ. ndarĩ ngomborithie Quickmart. Ũkamũria atĩrĩ yarĩ kũ? Yarĩ na harĩa Juja na harĩa kĩanda. Ngoma akoragwo thĩinĩ wa andũ Simon. Ĩ, that one I know. Eh? That one I know. Ma ngoma That one I akoragwo know. thĩinĩ wa andũ. No- Angĩkorwo njũkĩrire thaa kenda njũke kũmatha rĩ. No andũ atatũ Ũcoke ũigue mũndũ akiuga atĩ Andũ atatũ atĩ ndarĩa mburoti kamuru rĩ. matingĩkorwo morĩte mũno ona kona ũkĩ. Andũ atatũ ningĩ matingĩtuĩka atĩ nĩ moranĩtwo mũno kana nĩ mũcemanio marĩ naguo. Ĩ, it cannot be. So, Ũcemanagia na andũ gũtirĩ mũndũ ũcemanagia nake waragia kaũndũ gakwa kega Saimo. For the last over years you've never told me anything positive about anybody you meet. Ona rĩrĩa twarĩ na karangũ rĩrĩa twahũragwo mbica kũrĩa kĩrĩa rĩ. Kũ? Na gweta gwata na gũkũ twahũragwo mbica hĩndĩ ya kũhinga mwaka. Na gũkũ Absa. nĩ baba ndũgũ kana nĩ nakũ twahũragwo watũtwarĩte tũkahũrwo mbica na karangũ. Ndaiguire anjĩra atĩrĩrĩ na kĩhiki gĩkĩ gĩtikoragwo gĩ kĩega. Ũcio nĩ karangũ. Ũcio nĩ karangũ. Nĩ ndoya moko igũrũ wakwa mwega nĩ Jesu. Ĩ, kaba guo. Niĩ ndĩ wa Jesu. Ĩ, kaba guo. Ĩ. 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 Kaba guo. Tondũ mũndũ no agũtirike. Na hĩndĩ ĩyo kwanja rĩ nĩ ngũririkana karangũ ndaumĩte hakĩtwo nyamũ ici akanagwo gũkũ. Cia Odibet. Ĩ, aikarĩte ũguo akĩhakwo ngĩigua nja atĩ na kĩhiki gĩkĩ gĩtikoragwo gĩ kĩega. Na nĩ wamũtwarire. No mũtwarire kwa Odibet. Nĩ wamũtwarĩte. Na nĩ free. Free. Na arĩhwo kĩndũ. Nawe kanyamũ. Acoka oya akiuga atĩa? Augire ndũkorwo wĩ mwega. Angĩkorwo kĩrĩndĩ kĩaremire Ngai niĩ ndĩkĩrĩ. Augire ũkorwo wĩ mwega. Kĩndũ waiguire ona kata ũrĩa araririe ira. Na ndacoka ndathiĩ akahũrĩra thimũ. Ah, ati nikubangaiza tu Saimo, ah, si wewe unajua. Eh, ni kulingana. Ndaigua. Kũrĩa tũraiki you move on. Nĩ ona nĩguo arakwĩrire. You move on. Tie kũremerera handũ hamwe. Life has to go on. You are toxic. Kaĩ rũcinĩ rũrũ ũtakoragwo mbiru cia kũrĩha? Reke Eh, tũgĩthiĩ. mbiru. Tũgĩthiĩ mbiro-inĩ. Tũgĩthiĩ. Ona mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Yes. Wakanai. Wakanai. The big papa pump. Ehe. Aranjĩra atĩrĩrĩ. Yes. Ah, nĩ hĩndĩ thiĩte macakaya. Ehe. Ehe. Mau. Imagine mikata. Oh. Oi kũrĩa rũraya. Ĩni agĩkoragwo na kũu. Ĩ akoragwo kũu kwa mũthuri ũyũ ũrahurũkire na mĩaka igana. Aranjĩra kũu nĩ hwaĩ-inĩ nĩ hĩndĩ athiĩ macakaya. Nĩguo arauga. Nĩ maroimĩra. Ĩ, rĩu thiĩte macakaya. Ĩ. Akoragwo kũrĩa Los Angeles. Eyo, Los Angeles. Yes, California. Wow. Anasema ako chonjo kabisa. Asante. Yes. Ona mwena wa Yokohama Jeff Kuria e mĩtambo-inĩ. Andũ nĩ maremereirwo nĩ mĩciĩ biũ. Tũtiũĩ kana nĩ mwaka ũrĩa ainagĩrwo waiti. Kila mahali. Thank you so much my brother. Wageithio nĩ rĩrĩ. Wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ. Yes. Etagwo Wahianyu. aca. Wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Ndũng'ũ Gacegwa. Oh, Nding'u Gachagua. Ĩyo akoragwo e mũtaarani woma Oh. wa maũndũ ma life skills. Oh. Yes, Wow. amsalamia sana. Asante. Na he kanda ĩkoragwo na kũrĩa kĩrĩa gĩtengera ĩtagwo Davy Moronyo. Davy Moronyo. Ĩĩ. Na Kĩgondua Oman and Events Kitchen nĩ mũbici. Lydia Mwangi. Team Shanjamuka leo wamesema wako Timarahoka. Ah, that's great. That's so great. Thank you. Ona mũndũ ũgwĩtwo DJ Mark D. Macdi na Joan Shikegwa. Joan Shikegwa. Akinyire tene mũno. Ona PK Wamso Ehuruma. Ehe. Asanteni sana. Mwarimũ Mũcori. Mwalimu- Jose Arts. Ah, Jose Arts. Ĩ, na arauga tũcemanie hwaĩ-inĩ kũrĩa No Crash. Oh, nice. Ona father Muturi wa kũrĩa gwitũ mĩceni ya Manunga. Kipipiri. Na batĩrĩ othe mageithĩke. Ona mũndũ ũgwĩtwo Mũthama. Mũthama akoragwo harĩa backyard. Hau noho tu handũ harĩa mũndũ ahotaga kũnyua atĩ na thayũ. Tondũ ũnyuaga irigũ rĩkĩruaga. Kwĩyo. Go bypass. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rĩruo ũkarĩa. Ĩ, rĩruo ũkarĩa. Wageithio nĩ Bita. Peter nĩndagithĩka. Ĩ, amekusalamia sana. Asante. Na wacoka wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ. Kĩoi wa Mũrera. Kĩoi wa Mũrera thengio no tũgeithĩrie waziri nominated nĩ appointed. Yes. Wa thaa wa mũnjirũ rĩ nake nĩ ũkũgeithĩtie na nĩ nguonete mũndũ ũngĩ nake wĩtagwo Chief Njuguna. Ona Sam wa Gatũndũ South Gaithesha. Ah, Gaithece nĩkuo gwitũ. Gaithece. Ĩni. Oh. Ĩni. Nyina wa Saimo ndakĩgeithĩke. Ageithĩke mũno. Na nĩ tũkĩte kũndũ kũu nĩ bũrũri mwega. Very good. Kariera Snacks, kuria wa Kariera Snacks araiga e mĩtambo-inĩ. Yes. Na Jane Supu. Wow. Joel wa Global Events. Yes. Good morning. Mũcembe. Mũcembe. Ona Filipu akoragwo Gathage nĩ akũgeithia. Oh, Mũgathage nĩndageithĩka. Na mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Cai wa Marigiti. Moses Kuria. Na mũndũ Mutha witũ. arauga atĩa? Mĩtambo-inĩ. Na nĩ nĩ wa kũrĩa kwanyu. Nĩguo. E mĩtambo-inĩ. Nĩ tũramwĩtĩire ndaci ũmũthĩ nĩ araiga no age gũka. Atĩ ndakoigĩrĩrio ngamwĩra atĩ tũrahinga mwaka wega. Hatuna ngũri. Ĩ, thikũ ici nĩ mararengera mwaki kũrĩa kĩrĩa gĩkĩngĩ-inĩ. Ũguo kwaigua gũtikũinwo. Athikĩrĩria. Aimĩra hau gũtirainwo. Augĩra. Agĩũkĩre bundi ainĩre kũrĩa. Okire okĩhete kĩremba ta karangũ. Wagithio nĩ ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet. Kamau wa Laneti mĩtambo-inĩ mũrata wa Bishop JJ mũno. Salamia sana. Rĩu mahĩtia make nĩ mamwe. Gũkĩario maũndũ serious. Yes. Ma JJ anjagi gũtũria tũgũre irio cia ngui. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, tũraria ũhoro wa atumia kũragana na athuri mĩciĩ. Akanjũria atĩ kana nĩ ngwenda irio cia ngui. Irio cia ngui. The wrong business at the wrong place. Ĩ nĩ ũrĩ ngui by the way. Nĩ ndaciendirie. Ona waciendirie? Ndatigĩte wĩna tũgui tũtũ Cianyũnũhire twa mũno. kĩrĩa twa tũgui tũtũ tũigagwo nĩ ahiki. Icio ciarĩ cia Adrian. Ĩ ũcio. Nĩ ndendeirie ngoni. Oh! Nĩ tuo tũu. Ĩ nĩ tuo tũu. Ĩ agĩtũcenji marĩtwa ndarĩ na ũmba. Jackie. Ĩ. Kĩnyita na Maina wa Limuru. Icio icio nĩ ngui ciĩna marĩtwa ma Africans. Ĩ nĩguo nĩguo na ndamona. Acitwara na kũu gwake agĩcicenjia. Marĩtwa. Rĩu ndĩrakorire hena Tusker, Bobby, Coco na DJ. Na DJ. Icio nĩcio ngui cia cia ngoni. Rĩu nĩcio cirathiĩ ũguo. Wageithio nĩ Chief Sara akoragwo kũrĩa Juja Farm. Juja Farm. Ĩ na Na Kim. kũu nĩ gwekĩrirwo bara. Kũu gwĩ sawa. Ĩ ndĩronire ko gũkĩrĩte na gĩcĩra nice. Yes, wacoka wageithio nĩ Kim. Kim akoragwo Kim Gashehe akoragwo e former MCA wa kũrĩa Mang'u. Right. Hata alikuwa amekusalamia sana. Atĩ tũgũkoma rĩu toro toro nĩ tũtigũkoma toro nĩ ũthirire tũgweterera nginya show ithire. Ũcio nĩ John T e Canada. Yes, John T e Canada. Salimia man Saimo. Nasalimika. Ũyũ araitwo Mr Roger. Mr Roger. Yes. No mũthuri ũrĩa. Mũthuri ũrĩa mũrata wakwa. Mũthuri ũrĩa tũrahoya mũno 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 akũre na thayũ. Na rĩu e 73. 73. Yeah. That's grace. Yeah. Yes. He's 73. Yeni. Na ndarĩ wĩra ũngĩ arutaga. Gũkĩra agathikĩrĩria kameme. Matumbĩ marekio agatwambatĩria. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na nyeni. Na nyeni. Na iria. Ndarĩ ũndũ ũngĩ. Agacoka mũciĩ. Agacoka mũciĩ. Ĩ akahũngĩra ũrĩa kũu gũikaire. Agakũnengereria. Akahe matirio. Akahe matirio. Nĩ mũthuri mwega. Thank you. Roger ũgĩe na mwaka mwerũ mwega. Ndũbangĩte kũmuona nginya nginya rĩ? Ona Christmas ndinathiĩ. Kĩrĩa? Ona New Year ndigũthiĩ. Ũgũthiĩ ũgũthiĩ rĩ? Indo igwe nĩwe ũkaga. Rĩu nĩ twacenjanirie tondũ rĩrĩ O nĩwe rĩu ũroka. nĩndaingatagwo cukuru mũno. Ndatũraga gĩcagi. Yes. Rĩu rĩ angĩkorwo ndĩ mid thirties rĩ na ndaingatagwo gĩcagi o ta ndaingatagwo cukuru o tamu rĩ ai rĩu njoke thiĩ gĩcagi rĩ Waingatagwo nĩ kwaga mbia, Roger kwaga mbia kana? nĩ arimũ kũmena oguo ũraigua andũ acio maranjambia noguo kĩndũ kĩu gĩkĩkaga. Cukuru ngaingatwo ndatũraga kũu ndwaraga iria kũhatĩra ngui ĩ mũciĩ ndaingatwo. Waingatagĩrwo kĩ? Makauga maũndũ maingĩ. Ta twĩre kamwe. Nĩ ndĩrenda kwandĩka ibuku. Ĩĩ twĩre kamwe. O kamwe tu. Ndĩmaigire atĩ nĩ ndacora itangi. Atĩ ndacora kamũndũ ona ngĩcora ũguo kamũndũ karathuguma. Na rĩokaga kũrugũrio nĩ Saitoti. Nake Munyame minister. No ta reke tũranie atĩrĩrĩ. No. Reke twambe tũranie Nĩ ũndũ mũthoni. kĩũria. No reke tũranie nĩgetha tũrĩkie ũhoro ũyũ tũthiĩ tũthiĩ kĩrĩa-inĩ. Niĩ wana wa kũinũka gĩcagi ndingĩenda. Reke Nĩ ngũrie. ndatecikire mũno na ũhoro ũcio ona no ũtũme nyume show ĩgĩthiaga na mbere nyinũke. Mũthoni ta roria kamera na gũkũ. Tondũ warĩ mũndũ ambia gũthirita nini rĩ. Mũ niĩ ndangĩthirita nini Kenya ĩno niĩ. Nobody. Reke tũranie atĩrĩrĩ. Ici nĩ channel ciĩ haha. Mũthoni. Tiwe ndĩrarĩria rĩu we. We rora na kũu. Mokĩri kameme. Ici nĩ channel Mũthoni ciandĩkĩtwo haha. Mũthũngũ agĩũka akĩandĩka ĩno nĩ channel A, ũyũ akĩandĩka A for apple yandĩkĩtwo haha. Ĩno ĩkĩandĩkwo channel B, ũyũ akĩandĩka boy shout. Ĩno ĩkĩandĩkwo channel C akĩandĩka cow. Ona no nyende wonie mũthikĩrĩria D akĩandĩka doniki. Mũthikĩrĩria one. Nĩgetha rĩrĩ mũndũ agĩcoka kuga atĩ haha atĩ nĩoneirwo atĩ nĩ kwandĩka itangi rĩ, mũthikĩrĩria nĩ arona. Nĩwona? Ici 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 ici. Tuthiĩ na mbere na ũrĩa tũrehire gũkũ. Ili mtu asianze kusema hapa ati sijui alifukuzwa sijui kufanya nini. You know, you know. Atĩ kau kandi nyandĩkĩte atĩa? Ati doniki. Tivo doniki. Na no ũrandĩkire. Akĩrĩ we. Nĩ mũndũ ũrĩa ũrandĩkĩte. Mũthũngũ nĩwe wandĩkĩte wega akĩandĩka D. We ũgĩũka Mũthũngũ aragĩtũkorire gũkũ. D for Akĩrĩ donkey. mũki. But you see, Nĩ mũhoki. ndĩrenda kũ dispute rĩrĩ. Mũndũ ũcio ona nĩaninĩte mĩaka 3. Ndĩrenda kũ dispute rĩrĩ. Na nĩ gĩbandĩ gĩakwa nĩ gĩa gũkũ. Atĩ nĩ wacora itangi, wacora kamũndũ karathuguma na rĩ nĩ Saitoti. It was you. But you see, ti Saitoti. Saitoti nĩ kũrugũria arugũragia itangi Thank rĩu. you. Makĩandĩka atĩrĩrĩ, atĩ rĩakĩtwo nĩ heshimu acio nĩ Saitoti na Kĩmunya. Rĩu we ũgĩthiĩ- Kĩmunya minister. We ũgĩthiĩ gwĩka Na nĩ atĩa? twarĩhĩtio mbeca icio nĩ Arũnja. We ũgĩthiĩ gwĩka atĩa? Arũnja nĩ marĩhĩte. Ehe, we Niĩ ũgĩthiĩ- nĩgetha Saitoti ndagateki credit ngĩthiĩ ngĩandĩka kamũndũ. Ũgĩcora Yes. kamũndũ gagĩthuguma. Tondũ Saitoti oĩ kipipirikũ. Yeah, aciari aitũ makaheo credit. Niĩ nyendaga gũikara na mwena wa Wanjikũ. Ĩ don't Niĩ kĩno. ndarĩ Gen Z. Ĩ don't kĩno. Haya, ĩno nĩ macini ya gũkũ. Reke tũrĩkie mwaka ũyũ nĩgetha ũhoro ũyũ andũ matige kũngua ũguo. Ĩno nĩ macini. Tũkoretwo gũkũ. Tũhũthĩrĩte macini ĩyo mĩaka 15. Woka mĩaka 2. Wecirie twĩ tothi. Tũtiũĩ nĩ na B na C na D. Mũthikĩrĩria arĩa thĩinĩ wa staff ona rwĩmbo rwĩtagwo cũgio nĩ maisha na arĩkagia na a very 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 strong statement. Augaga o mũndũ na kwao gũtirĩ ngombo ya ũrĩa ũngĩ. Kaihũ na kwao. O mũndũ na kwao. Gũtirĩ ngombo ya ũrĩa ũngĩ. Never. Yes. Ala. Yes, na kwanga hivyo. A nice one. Tondũ rĩu rĩ ta rĩu wambe ũrore atĩrĩrĩ, especially ta rĩu ihinda-inĩ ta rĩrĩ, ona gũikarĩte ũguo gũikarĩte kũrĩ andũ mararĩa happy here and there. Especially athuri aya a mĩaka yakwa. Ũgakoraga mũthuri ũcio na Mid 60s. Reke tuge onokorwo nĩ 70. Hau, hau 70 hau. 70 nĩ aronja. Nĩ aronja. At least mid 60s. Reke tuge mid 60s Marika tondũ arĩrĩ, maku na marika wa makwa, father wa mũgũnda. Na wa mũgũnda. Reke Na tuge mĩaka akata. yakwa, reke tuge mĩaka yakwa. Akata nĩ mũnini kũngĩra. Nĩ mwanake. Nĩ mwanake. Reke tuge mĩaka ĩno Na yakwa. Bishop JJ. Yes, rĩu hau. Nwanyita. Tondũ athuri acio rĩ, marĩ ona mena ciana o nena nene na ciana nini, ndũkuona. No gagĩkoraga rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkoraga atĩ mũthuri ũcio rĩngĩ ona ndebangire ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Na arĩ o kuona no nginya onie andũ he is still there. Yeah, the ego. Yes, ĩrĩ oho. Rĩrĩa ũgũtwarithia gacĩra kahũthũ mũno. Nĩ arĩa, nĩ marĩa kĩndũ gĩtagwo thigũkũ ya Christmas. Yes, yes. Na ndanarĩa wika kana atĩ na andũ angĩ. Na family. Marĩa na family. Wega. Na nĩ wakĩmenya rĩu gũgĩkĩrĩa thigũkũ rĩ, their expenses. Expenses nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ekũhũthĩra. Yes. Here and there. Mahũthĩro. Ena mahũthĩro. Na ena kĩmwana. Andũ athuri me mĩaka ĩyo mena imwana rĩngĩ ta igĩrĩ kana ciana ta igĩrĩ kana igĩrĩ. Ithatũ. Igĩrĩ iraruta wĩra. Na harĩ ona tũngĩ karathoma. Rĩngĩ ke form 1 kana standard 8, kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita mbica ĩyo I rĩ. get the setup. Na tondũ no nginya aya magĩũke rĩ. Wanyita? Arĩa na kĩagima. Na githĩ to nginya magĩũke. Moke holiday. Magĩũka holiday. Na nĩ wakĩmenya tũkoretwo gũgĩikarĩte, tũkoretwo gwĩ kwega mũno. Mũthuri agakĩrutanĩria. Na rĩngĩ ciana icio nĩ igũikara nginya thigũkũ ya mweri ĩmwe, Haiya, ĩno ya rũciũ. marĩ o, Marĩ o kũu. Marĩ o gĩcagi. Rĩu rĩ, nĩ wamenya mũndũ ũrĩa ũrakĩrutanĩria mũno nĩ mũthuri ũcio. Tondũ akĩrĩ o kũu. Na thigũkũ makarĩa wega mũno. Marĩkia kũrĩa thigũkũ wega rĩ, ciana igagĩtuĩka nĩ ciacoka iria cigũgĩcokaga. Iria ciĩ wĩra. Magĩcoka. Rĩu aya nao matigwo nĩ mũtumia na mũthuri na ciana hihi ta igĩrĩ. Tũtũ tũnini. Iria ikĩrĩ kũu mũciĩ, kamwe rĩngĩ ke form 1, kau kangĩ kana form 2, K8. kau kangĩ nako ke 8. Nĩ ciana iracoka thukuru mweri 7 na andũ marona tarĩ mwaka ũrĩa ũngĩ. Nĩ mweri 7. By the way. Kwĩ andũ marona Be tarĩ on a Tuesday. Yes, kwĩ andũ marona tarĩ mwaka ũrĩa ũngĩ. Nĩ next week. Nĩ next week. Holy. Yes, Molly. Holy cow. Haya, nĩ Tuesday. Ĩni. Yes. Yeah. Yes. Andũ anake nĩ mathiĩ. Anake nĩ mathiĩ. O mũthenya nĩ areninĩire. Arĩte everything. Kĩndũ atigĩtie. Areninĩire. Rĩu nĩ gũcoka tũrore nakũ? Atĩrĩrĩ, ũcio ũcio wa mũtumia rĩ from there. Endie mbũri. Nĩ hake. Nĩ mararĩire. Thigũkũ. Ĩ, mararĩire thigũkũ. Cia rĩu ũrarĩ wĩra ũrĩa main wa mũthee. Ũrĩa? Ĩ, marĩ- Mwaka mũgima mũthee ararĩwa irio. Ũcio nĩguo wĩra wake. Mutumia njanie na bithi. Rĩu ũcio nĩ wĩra wake. January. Yes. Do you know tomorrow is date one? I am telling you. My God, Ngai Ngai nĩegũtũkinyanĩria. Tomorrow ni next year, na ciana irahingũra next year. Mweri mũgwanja. Mweri mũgwanja. In 6 days. In 6 days we going back to school. Na ingĩte thikũ ite cigana mabuba. Rĩu mũtheri kĩratũ tia mwana waigano nĩ kĩratũ. Ona gĩakwa gĩtingĩigana. I'm telling you. I'm telling you, I'm serious. Ikũraga magũrũ magũrũ tu. Aigan Adrian gĩtende. Arabu. Aratua gũtua. Rĩu rĩ, na arenda kĩratũ. Thirarĩ. Nĩ arenda thirarĩ. Inyatha. Nĩ arenda inyatha, nĩ arenda cati tondũ makũraga nginya ithũri. Bagi maragĩa nyondo. Me maraimia nginya nyondo. Rĩu coka ũnjĩre atĩrĩrĩ. Kaũndũ kau ndũngĩamba gũkaricabu twarie? Ĩĩ, atĩrĩrĩ, nĩ wega nyambe ndĩkagwete tondũ wa rĩrĩ, ndĩrenda kũ prepare atumia mamenye wĩra ũcio nĩ wao, kazi yao inakuja. Wabithi. Rĩu rĩ, athuri nĩ marĩire bithi. Gũthiaga atĩrĩrĩ, mũthuri sensible rĩ, ndarĩaga ciothe. Ndarĩaga Sensible ciothe. kana mũthuri mũgima? Sensible kana responsible. Or responsible. Ĩĩ, ndarĩaga ciothe, wanyita? Responsible nĩwe mũgima. Reke tuge atĩrĩrĩ, reke tũhũthĩre kiugo gĩa gĩthũngũ kĩu kĩa responsible, nĩ mũthuri wĩna ũigĩrĩrĩki. Ĩĩ, ũigĩrĩrĩki. Ĩĩ. Mũthuri wĩna ũigĩrĩrĩki rĩ, ndarĩaga ciothe. Mũthuri careless nĩwe ũrĩaga ciothe. Mũthuri careless rĩ, Irresponsible. Na irresponsible. Kĩhũngũyũ. Reke tuge atĩrĩrĩ, tũhũthĩre ciugo icio cia gĩthũngũ. Irresponsible. Ĩĩ. Tondũ nĩ athuri a marika maku. Irresponsible athuri acio rĩ, mũthuri irresponsible ndarĩaga ciothe. Wanyita? Nĩ atigagia cia rũciũ. Cia school fees, wanyita? No ĩgakorwo ndĩna iga ndĩna igana. Ndĩna igana. Na rĩu rĩ, na haha noho nyonaga he hega rĩ, ndingĩthiĩ gũturĩria mũndũrũme ũngĩ maru Ũmũhoe. Ndĩmwĩhoe. Nĩ the ego. Nĩ the ego. Nwanyita? Nĩ ego. That one cannot allow me. Rĩu rĩ, rĩu nĩ ũgũmũturĩria kanyu. Rĩu rĩ, rĩu ũcio nĩ wĩra wake wa kĩrĩa akamũnengera. Amenye. No korwo ena kabũri gake atwarĩre mwarimũ. Kana ahoe ngumbato. Rĩu ũcio nĩguo wĩra wake main. No. Ihinda nĩ ikinyu mambie gwĩset, tondũ from next week they will be Next there week. pleading, magakorwo makĩplead na arimũ. January is very tough. Magakorwo makĩplead na arimũ. Ma. Na ithuĩ twĩna gũkũ rĩu tũkĩgeria rĩrĩ kũu nginya tũrore kana he kĩndũ kĩngĩ kĩngĩone Kĩngĩoneka. Kĩngĩoneka, no rĩu nĩ gũkĩrĩ rĩu arĩa ngakũ rĩu kĩrĩa athuri arĩa coro ũrĩa mũru enoni. Cora. Ĩĩ. Cora ũrĩa mũru. Ũtendaga kũmenya. Acio nao magwĩka atĩa? Acio ũragio nĩ mũtumia akĩrora tene, wamenya Jane nĩ aracoka thukuru karathomaga. No. Ndarĩ arĩkia. Rĩu icio nĩ ihũngũ. Ndarĩ arĩkia. Na nĩ arutire nyondo. Rĩrĩ akorio ĩ nĩ atakĩrĩ atakĩrĩ tiwe tũrekagĩra graduation na nĩ mwarĩ. Na nĩ ũndũ aramenya. Nĩ aramenya. Aiga atĩa? He knows, he knows. Nĩ ararĩkia. Nĩ cora mũru. Atĩrĩrĩ, nĩ arabatara indo. Atuĩte kila kitu. No anyita nĩ arabatara kĩ? Indo. Na nĩ arabatara school fees. No anyita akoria mũtumia ũcio atĩrĩrĩ, atĩ waiga atĩa? Tũraithera. Nĩ arabatara kĩ? Atuĩte nginya baika. Koria atĩrĩ, koria atĩrĩ, mbeca ciume kũ? Mbeca ciume kũ? Nĩ Januari ĩno. Nĩ rũciũ. Nĩ rũciũ tũrathiĩ. No, sometimes wĩra ũrĩa mũnene, by the way, this Acio time kĩo matheagĩrwo aya, ũreciria tũthuri tũtheagĩrwo aya nĩ mĩtugo ta ĩyo. Na nĩkĩo Ngai atakũhete mũthuri, tondũ we wĩna ũhoti wa gwĩka ũguo. Atumia acio ndimenyaga Ngai ũrĩa akoragwo amarathimĩte. God has blessed them so much. Gũtirĩ ũthĩagĩra tũthuri tũu aya, gũtirĩ ũthĩagĩra tũthuri tũu aya. Ĩthiĩ. We rĩu nĩkĩo Ngai akumĩte. Rĩu nĩ ekũrĩa waya na gathimiti kana Athuri komaga ti o kahora. Kana ringĩrwo hau mbainĩ wakiuma ndũgũkĩona. Hoya. Na atumia acio mathiaga makaplead. Hoi Ngai tũiguĩre tha tondũ Na arimũ. Tũgakua tũigue ruo. Kaba gũkena. Mathiaga makaplead na arimũ. They go and plead. Makarĩria arimũ. Maragĩria arimũ. Oh no. Kĩrĩa kĩnini gĩkuoneka hĩndĩ ĩyo Gatwara. Agatwara. Matumbĩ. Ta makanethiaga atĩrĩrĩ, matwaraga magatwara nginya ngũ. Oya. Ĩni agĩthiĩ magagĩthiĩ thukuru magathiĩ nginya na ngũ. Atumia nĩ a Ngai. Agathiĩ nginya na ngũ. Mũthuri anyuire ciothe Christmas. Ĩni no nginya ũkĩra mwarimũ reke athome tu ĩ. Ona ndũĩ ona angĩkĩrĩkia no ũmuoe. Amũhikia. Reke athome. Ngai, nĩ marĩ ndayara tondũ manene gũtuĩka desperate. Nagũkora matu-inĩ nĩngamenya tũrĩ kwa ngoma. Mwĩ nau. Ndũngĩona. Mwĩ nau. Ndũngĩonana na Mwĩ nau. Atĩ mũirĩtu arĩkia harĩa Mahĩndũ Secondary. Akĩrĩ mwarimũ mũciari ũramwĩra ũguo. Atĩa? Arĩa mwarimũ. Ĩndĩ we na ngũ. Ng'ong'o. Na ngũ ng'ong'o. Ĩndĩ o gathuri kanyuire mbia gakĩnina. Rĩu nĩ ihinda rĩa aciari. Gatũmĩire hiki cia bikini. Nĩ arekire ũguo. Mũtumia na ngũ. Ena ngũ. Na mwarimũ nĩ aracirega. Aiga mwarĩ arĩkia cukuru. Mwarimũ nĩ aracirega. Ĩ, nĩ aracirega. Ena ngũ ng'ong'o mwarimũ agacirega. Poor woman. Akĩmwĩra rĩu akĩmwĩra rĩu rĩ. Mr. Wasira. Mabiũ. Kota. Mr. Solomon. Reke njerie athome tu ĩ. O aigane ĩ. Aigana rĩ no ũmuoe. Ĩno gathuri rĩ. Kanyuire agĩra njohi Christmas. Kanyuire njohi Christmas. Arĩ happy birthday. Ĩ, nĩwanyuaga. Nĩwanyuaga. Ũriũragia Na atĩ ka- mũhiki wothe ũrathakara thaa thita gakaiga nĩ anengerwo Guinness igĩrĩ. Nyenderio. Nĩ athakara mũno. Nyenderio. Niĩ nyendaga mahiga mahiga. Njerori mũkenda ngũ ngingo. Ngũ ciĩ ng'ong'o. Ngũ ciĩ ng'ong'o. Thiĩ kwaria na mwarimũ. Wathiĩ kwaria na mwarimũ. Nĩ mũrauga atĩ gakenge karacerirwo ngoro citũ. Arĩ kaninĩte thikũ 5. Gakenge. Oro ndakũhe. Niĩ ndĩrenda tũinũke mũndũ ethambe athiĩ no class. Niĩ ũhoro wakwa ũroka ndũrandwara wega. That is so sad. No. It's happening. Athuri nĩ ngoma ĩkoragwo ĩmaingĩrĩte kana nĩ kĩ kĩmagiaga. We ũgĩciria ta wĩ mũndũrũme. Nĩ ngoma ĩmũingĩraga. Imagine ũnyuĩte na ũkona hiki nĩ marathakara thaa thita. Ĩni. Januari ndũrĩ bithi. Ndũrĩ. Mwarĩguo arathiĩ kũhithio ũyũ nĩ mwarimũ. Ĩni. Nĩ ngoma ĩmũingĩraga. Hatirĩ. Nĩkĩ? Hatirĩ. Na gũikara ihinda rĩu tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ. You live that time. Ihinda rĩu ũgĩikara rĩu. Ningĩ rĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ tuombĩirwo. Atumia. Tuombĩirwo atumia. Oh, twagĩra kwagĩa thĩna. Mũtiagĩraga kwagĩa thĩna. You are problem solvers. Na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, ta rĩu ona ingĩingĩra kĩrabu, nyingĩre kĩrabu ndĩna ma stress maingĩ biũ. Hahĩtũke. Ti hahĩtũke, ona mwendia tu. Kanyũke. Mũkunũrĩre tu, mũkunũrĩre. Wanjie gũtheka. Ũguo agamba ũguo. Rĩu ndĩraigua tarĩ ndĩramwĩta. Kanjie gũtheka. Stress igeka atĩa? Oh my. Gathira, nĩkĩo tũtiririkanaga January. Mũkwenda mũcokagĩrie Ngai atumia ta acio atĩ matiramũita ũtukũ. Ĩĩ. Na nĩkĩo mũndũ aheagwo mũndũ wake. Igego Ona rĩake. ũyũ ona ũiguaga maraitana rĩ, nĩ magego makwa mahĩngĩcanĩte. Magego makwa mahĩngĩcanĩte. Magego makwa me mahĩngĩcanu. Mũndũ wĩna igego rĩake. Koe sawa. Ona ũkĩigua nginya mũtumia ũcio akĩmũtetera. Akaiga atĩ ndananyua na maraya ndangĩbarana namo. Atĩ Korwo nĩ kĩrumi. Ithe wa ciana no kwĩrigwo tu ta makakoragwo e mwega. Ta Hakinya hakinya nĩ Dithemba ĩno. Dithemba ta makatu nĩyo niĩ nyonaga ĩrigagwo. Every other time she's a good man. No mũndũ egũkiuga atĩa na mũndũ nĩwe akĩheirwo nĩ Ngai. Ũraita. Angĩrĩa matumbĩ methĩ. No Dithemba tu. Dithemba. No anyuaga bithi. Na rĩu gaikora it may be, probably it is the truth. Waikoraga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩngĩ na kũrĩ andũ manyitagwo nĩ kandaimono gaka ihinda rĩrĩ, akaremwo nĩ kwĩbanga wega. Ndĩona mĩaka igana. Ndakĩrĩ rĩu mĩaka yakwa mid 60, mid 60. Akarigitwo nĩ roho wa kũnyua bithi. Biũ, na akainũkia mũrimũ. Batiĩ gũthĩnjwo. Bacteria. Ena bacteria kũrehe. Ndarĩ school fees. Ũmenye atumia acio matiendaga kũigua Dr. Maina. Ndarĩ school fees. Matiendaga kũgagatũrwo nĩ ngaina. Ndarĩ school fees. Mathikagĩrĩria ndagĩtarĩ haha makegũrĩra ndawa kaunta-inĩ. Magĩthiĩ gwĩka atĩa ndagĩtarĩ? Na nĩ ũramenya nĩ mũrũme guoreire. Mũkaho. Cora wiho ta menya cora wa mũthemba gani. You never understand. Hũrĩra atumia acio rwĩmbo, please, Simon. I request. Rũrĩkũ? Mũrũi mbara. Please, ndagũthaitha. Eh? Mahũrĩre mũrũi mbara mũnene. Ma, honestly. Nĩ rwa rũu. Mũtumia ũcio ũgwĩtwo Magien is a very kana kinyaga mbere. Eva K. Aca, nginyaga mbere. Ĩni, Ngai Rwa Bishop. agakinyaga mbere. Rwa Bishop. Ĩ ti ti Bishop JJ. O Bishop Ndagũthaitha. twarwĩkĩra rũkumĩra tũtarĩkĩtie. Tũtarĩ rũthiru tũgũkorwo tumĩrĩte. Mathakĩre kinyaga mbere. Kinyaga mbere. Eva K, atumia acio mahe mũndũ wĩ hau mũthuri ĩtoro na nĩ anyuire bithi yothe, rũciũ nĩ mweri ĩmwe mũtumia magathi gũkuruma na thumu mura na ngũ na caimwe haha gĩtheka seriously na nĩ mũinũkĩrie nginya bacteria. Njaguo gwĩka atĩa? Kũrĩra. Njaguo kũrĩra rĩu. Niĩ ndihana tũmĩthweri tũu. Nĩona kĩrĩa kĩramakia biũ rĩ, ũmenye atumia matithiaga thibitarĩ. Dr. Maina nĩ ameraga. Mathiĩ gwĩthondeka. Mathiĩ gwĩthondeka. Mathiĩ gwĩthondeka. Mathiaga gwĩthondeka, matitikagĩra kũgaganywo nĩ ngaina. Mathakĩre rwĩmbo rũu. Ĩkũmathakĩra ndagĩka ĩyo ĩngĩ. Niĩ mama mama. He, I think he's so, so Ngai kũmba e mũtumia nĩ arorete maũndũ maingĩ mũno, ona ithuĩ twĩtagwo single, yeah. Single by choice. Single. He, yeah. No ndĩ we nĩ ũkorwo na mentor. Mũrũi mbara mũnene, mentor nĩ ũrĩkũ? Ĩ Jackie. Warĩire. Korwo na mentor at least. Aigĩrĩra mũtirĩ ihiga rĩa koine arĩire ũngĩmuona ekuithĩtie hau mwana nĩ ndĩ araingĩrire university. Arabu. Na arekĩra ta kairĩtu No karĩa. ũthũkĩrie mwana ũcio. Na nĩwe wĩna wakwa. Ũngiuga yua canie sawa. Mbeca wa kũigua rĩ, mami nĩ ndĩrarehe mũndũ. Mũgagĩũka. Mam, ninaleta mtu. Jackie. Ũgĩthiĩ ũkamwĩraga, Kai, great, great, that's good. Yeah, your son is 22. Tũtumia tũrĩa twaregire gũkũra ona gekĩraga ta Stacy. No nĩ rika rĩakwa biũ rĩu. Na kamwĩrĩ. Kwa rathimwo. Nĩ rika rĩakwa biũ. Nĩo marathũkia nake. Thũkĩrie mwana ũcio. Nĩ hĩndĩ tũratũrire haha. Airĩtu a mĩaka 20. Wereke tũrute wĩra. Thakĩra atumia acio Ĩ, nĩ rwĩmbo rũu. ndĩramathakĩra. Ba. Ĩ, o rĩu, oro rĩu, oro rĩu. Atĩrĩrĩ. Just a line. Nĩ akĩrĩ ũrĩa ũrĩa wahũra thimũ ngamwĩra hi darling. Kamatha macio ti makũhũra thimũ. Aca ti thimũ. Nĩ makorwo me mangĩ. Aha. Ningĩ tũgakorwo nawe. We'll be there. Kiss, kiss, no. No, atĩrĩrĩ, mũndũrũme nake ndangĩkĩgwa level ĩyo Eh. ya kwaria Akĩrĩ romantic. mathaa macio. Tiguo ndakiuga mũndũrũme rĩ kwaria It's romantically rĩ. 3 a.m. honey. Thank you, but men, mũndũrũme ti ũguo. Nĩkĩ? Ti kwaria- Ũreciria andũ othe nĩ kichwa ngumu tawe. Aya, aya, rĩu- There are some men who are hopelessly romantic. Like, how do they talk? Ah, crazy. Queen, ah, ndũgĩthikĩrĩri. Ah, rĩu ũrona ndũrenda ngwĩre. One, Nĩkĩ ũranjĩra ũraiga ndũrĩ rĩu? romantic. Nĩkĩ ũranjĩra? Two, mũndũrũme ndangĩgwa. Three, ũkanjĩra ngwĩra. Ndakwĩra ũkanjĩra Atĩrĩ, kirĩci. tigũkĩruga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũrũme ũrĩkũ ũratuĩka romantic? Cũyũ twanamĩrehe twĩna mbũi wa mũturi. Thank you, mũgĩcemania na arũme romantic. Tũgĩcemania na arũme a Canada. Romantic mekuo, you know. Rĩu ũkauga hi darling, ũguo nĩguo rĩu ũrarĩria mbĩmbĩ icio. Makwĩra hi Simon. Hi honey, are you sleeping yet? Rĩu ũkamarĩria rĩu ĩyo. Ũrenda ũmere atĩa? Atĩ athuri nĩ maiyũire mbeca manjie kwarĩrĩria ngũ. Atĩrĩ, ndareke ngũrie atĩrĩ. Kaci mogũrũkaga thaa icio no ĩrĩ andũ atĩ methe bithi ya njatũ. Thaa 9 cia ũtukũ. Thaa 9 cia ũtukũ atĩ athuri no mĩrimũ marainũkia. Nĩ kũmoria atĩa, kũmoria atĩa? Ũkũmoria atĩa? Hi, hi, hi queen. Umelala aje? Umelala. How is your go on. Umelala. Tiga gũkũra ritho. Umelala. Atarakĩnyona. No, at least get into that mood, Simon. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ naho. Wenda kũmera atĩrĩrĩ. Ũkũnyingĩria cult-inĩ ĩyo. That's a cult. Wenda kũmera atĩ e mũndũ ũikarĩire avocado nĩ Kalonzo araigire. Karahũmũka. Athi mũno tũkĩganga. Imagine, thaa 10 cia ũtukũ andũ me mĩrĩngĩti-inĩ ũkamera mũtata nĩ anyitirwo. Tata nĩ mũnyite. Ta inĩ ũrĩa araingĩrio ngari-inĩ. Na andũ maya tũcaũ cumbĩ. Na okorwo nĩyo reke tũtigane nao. Atĩ na he marigũ mareruha mũkĩnyua backyard. Reke tũke tũcanjamũke. Tũcanjamũke. Twĩgangare. Rũciũ nĩ tũracũnga. Nĩ tũrarara wĩra no class. Very good. Thursday. Thursday. Thursday tũhũmũke. Tũhũmũke. Ĩĩ tumĩre thaa 4 no nĩ tũgathoma matangatho. Macio makorwo me recorded. Okay, Ningĩ ona Muthoni nĩ akoragwo kuo. Okay, okay. If it happens atĩ makorwo mekuo rĩ, Muthoni Hey, ready at for least that. she will deal, eh? Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ ndingĩkenda ningĩ tũgĩe na stress ta icio. Icio nĩwe ũngĩkorwo nacio, niĩ ndingĩkorwo nacio. Niĩ ndingĩcienda. Nĩ hega hau. Ta ũguo ndona twandĩkĩrwo atĩ kana rũciũ twĩ breakfast tũrĩ kũrũri cabo rĩ. Ndũkamake. Nĩ ithuĩ twĩkuo. Ithuĩ twarĩ kuo. Nĩ ithuĩ twĩkuo. Na nĩ ithuĩ aya. Tũkahũrithio ngoro nĩ anyone. We are here. And we are here nginya thaa 4 cirĩkinya. Wanyita? Mũndũ akũhũrithie ngoro atĩ anga ndũnekanga atĩa, anga ndũnekanga Nĩ atĩa. anene, ndũĩ anene matirĩ ũndũ Kaingĩ na kaingĩ monaga mwega. maũndũ macio nĩ maraini marĩa mahũthagĩrwo nĩ rĩrĩ, nĩ mũndũ ũrenda kuma nja ya kĩhiko. Anene rĩ, anene mahiana mansaimo a gũkũ media ma. Gwĩka atĩa? Gũtirĩ ũndũ mwega monaga tũgĩka. O ũguo ũrauga ndũrĩ ũndũ mwaka Nĩ mwega nĩkĩ ũrĩ waigua. atĩrĩrĩ, ta reke ngũrie atĩrĩrĩ. Na gũkũ Nĩguo moiga. Ta reke ngwĩre Rĩu atĩ- niĩ ndĩrakwĩra message ya third floor. The news icio kaitauma sponsored. Haya Friday tũraingĩra kwĩgangara thaa 8 Thank you. nginya thenashara. Tũmĩra tũthire gacira. Ona mandĩrĩ angĩ mangĩenda gũtwĩkĩra tũke twĩke atĩrĩ, twarahũke rĩ, we shall be na here. tũrehe baratha. We shall be here. Ona baratha yoka kĩrĩa ũkũhonji konya. Ũmũrie atĩa? Ndĩkĩmũria arona gũikaire atĩa na mũndũ ũcio, mũndũ ũcio ũraiga mũnene aikarĩre ikorobia rĩ, agwo gwĩkwo atĩa? Simple and clear. Mũrie atĩa? Simple and clear. Simple and clear. Na maũndũ marĩa makoretwo kuo. Atĩrĩrĩ. Wacoka ũkarehe guest wa ta Waititũ ũkamũri ciũria ũrĩa bũrũri ũrathiĩ. No kũmũria ngĩmũria atĩ tiga Ngai no cũrũ mũhiũ he kĩndũ kĩngĩ wĩtigĩrĩte Waititũ rĩu. Ũcio arĩ mutha. Ona Waititũ nĩaigĩte ũguo. Aigĩte atĩa? Ĩgĩte tiga Ngai no cũrũ mũhiũ. Ndarĩ kĩndũ kĩngĩ etigĩrĩte, ndĩmũrie he kĩndũ kĩngĩ wĩtigĩrĩte rĩu. Nĩakũnjĩra, ĩni nĩmahoragia microphone twathiĩ ũra. Kimorori. Rĩngĩ niĩ ngetwo Man Saimo. Baby top. Ah, exactly, asante sana. Na nĩ ndamba kũrũgamia mũndũ ũgwĩtwo wa Wachira haha ĩ. Njogu wa Ĩ, hema Shira. tũtinarĩkania na rĩu rĩ, ona in fact ũndũ ũrangenirie nĩ atĩ nĩ ndĩracokire kũ receive kĩndũ gĩtagwo thimũ nyingĩ mũno kuma kũrĩ arata akwa, makĩnjĩra I'm the only person Yes, person. ĩ ũra support kĩndũ gĩtagwo ũini. Ũyũ ũyũ kunũkĩte. Ũini ũyũ wa mũndũ tũreta rĩrĩ, mũini mwerũ wa Sabina gũkunũka. Woi. Ĩ, Sabina Woi. Na nĩguo atindĩkĩtwo Moses Kuria Mwesha araiga atĩrĩrĩ, mwathoma magathĩti ta Njogu wa Wachira akĩina Sabina Woi. Only person ũra support ũini wa mũndũ ũgwĩtwo Njogu, na ngauga thũ cia kĩheo gĩkĩ itongoretio rĩu nĩ thũ ĩyo ĩmwe yeyumĩria. Ĩyo yaiga twathoma ngathĩti ĩyo ũguo. ĩngĩ rĩu. Rĩu na githĩ ndũgũkĩona atĩrĩrĩ maũndũ kinyĩtie ha? Mũmero nĩ njũĩ nĩ ũthondekete, no ndaicoka ndaigua haha ningĩ nĩ wa Haya ta mũndũ ũrĩte ndomba. Haya ta Ah, hĩndĩ mũndũ ĩyo kuma tene mũno, ũraire kuma tene. ndogo-inĩ. Ii. Nyambe njoke hau muma ha magathĩti. Ũkaĩ. Hau ha magathĩti, nĩ ndaiguanga kwĩna ũhoro mũingĩ ũratuĩka atĩrĩ atĩ atĩ mũgũtagũtanirie magathĩti ta karatathi ga gũthi kahinda. Ngai. Nĩguo kũrerĩkana. Cio nĩ thũ citũ na nĩ tũciũĩ. Atĩ nĩ ta thinema mũkũvoicaga nĩwona mũtata ũrĩa hinyĩtwo. Atĩ tweka atĩa? Atĩ twa Mũhagũtagũtania magathĩti ta atĩ ta karatathi ga gũthi kahinda. Cio nĩ mutha waiga ũguo, ti mũndũ ũngĩ. Gideon rĩ. Wĩna mũtwe mwega ũngĩaria ũguo mahinda-inĩ kwanza ta maya o tu ndagatũhe mbeca cia gũthiĩ kũnyua noke. Mbeca nĩ kĩndũ gĩa gũtũma mũndũ arie ũguo. Mũthikĩrĩria ũtegũkĩrĩte nĩ amenye wega atĩ Thimioni hakinya gũthoma rũgano rwĩgiĩ kũikio ngono kwa seneta Omtata, Oire igũrũ. nĩ ũrona ũrĩa wa mũtata hinyĩtwo hau. Akĩkĩrio ngari. Atĩrĩrĩ. Ona mũndũ ũkĩgeririe mbacitini. Ngathĩti ihanire ta nĩ ta kũ voice movie. Atĩrĩrĩ, Yes. ngathĩti yaguo kũheanwo matemo mũndũ akagũre. No ũngĩhinyia ũguo nĩ kuga gatonye harĩ andũ arenda mahingĩrwo wĩra na Mũndũ nona akagũre. arahinyiria people ĩracenjio. Ĩrahingwo. Ĩrahingwo. Nyita mũndũ eke atĩa? Ũcio nĩguo waguo gũkorwo wĩ ũthomere rĩu. Ĩretirwo green. Rĩu na githĩ ndũkuona rĩu nyamũ nĩ ĩthiĩte ngirini? Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ici ingĩ igũtuĩka purple. Rĩu nĩ kũhutĩrĩria tũthiĩte tũthiĩte Andũ tondũ magũre. tũtiũkĩte gũkũ wĩra wa gũthomera andũ ngathĩti matongoretio nĩ Wakanaĩ. Wakanaĩ aranegena e rũraya. You can imagine mũndũ akĩnegena e rũraya atĩ nĩ twakobobania atĩ ngathĩti yagu atĩ gũthira 7:05. Ĩĩ, nĩ maratara. Atĩ itũ atĩ yathira Ĩkagwo ndagĩka 32. Atĩ na Mwĩkire ndagĩka atĩ na 17. bũrũri, atĩ na thĩ yothe ĩkoragwo ĩkirĩte ki nginya gĩcagi. Ndagĩka 32. Ona Mwĩkire ndagĩka 17. tũtiakĩgeria. Ona Tũtiekĩgeria. muona gwa gũtheka o kũu gatagatĩ. Arabu atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, Hakiuma na kĩũndũ kiuma kĩega mũno kĩa nũcia. Nũcia yuma atĩrĩrĩ, nĩ mũtumia ũkũrĩtie akoria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩraigua nũcia na nĩ ngoretwo ngĩmeria Ndawa. ndawa rĩ, no korwo itiraruta wĩra, yani andũ matiraigua nginya hau mũtumia ũcio nĩgetha mamenye arĩa mekũmũcokeria. Kũigua kũrarekwo nĩ kĩmohoro kĩrĩ ngathĩti-inĩ. O gũtithekagwo. Like other when. Reke Tarĩ reke rĩngĩ. tũcoke rwĩmbo-inĩ. Tũtigane na ndeto Tũkĩine. icio. Reke tũcoke ũhoro wa Tũtithekagwo rwĩmbo. karĩ macakaya. Ka tũtakĩũĩ. Ona ũhoro wa gũcakara ũrĩa uma hau mũru mũno rĩ, akĩrwaga gathere gaka ka mĩaka 100 ka rũraya. And at least kĩndũ serious abductions Ĩ, na gathere Carter. gaka Oh, kata. Jimmy Carter. Jimmy Carter. Kũhurũka. Ĩ. Rĩu ona ũcio nĩ ũhoro wa gũtũma mũndũ ũhurũkĩte na mĩaka 100 rĩ, no ũgĩthome ngathĩti ũkĩmĩitagĩrĩria maithori. Reke twĩtĩkĩre nĩ mũgũtagũtanirie, no reke tũtigane na ũhoro Atĩ ta ũcio. karatathi gakĩ. Gagũthiĩ kahinda. No reke tũtigane na ũhoro ũcio. Tũcoke ũini. Now, ũini-inĩ. Tũcoke Niĩ ũini-inĩ. nĩ njĩrekire sample. Kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, Yes. nĩ ũrarĩ na ũhoro wa gũtwĩra kana kandarathi Yes. nĩ ũgwĩtĩkĩra. Niĩ ndĩratigire ndakũhe kĩndũ gĩtagwo green light, thiĩ wĩke atĩa, ũcaine kandarathi. Yes. My question is, Na ine rwĩmbo rwaku. nĩ ũracainire kandarathi? Ngĩamba gũcokia kĩũria kĩu kĩa mbere, kandarathi ndaire ngĩrorania na ndacaina kĩroko. Very good. Very good. No ndirĩ ndĩramenya kana nĩ niĩ ndĩna goro mũno. Kana nĩ andũ maratemenga mũno, bado matinakinya mbei. Matirakinya mbei. Gũkĩrĩ ũguo, ici nyamũ Nĩ ũrĩa cithi thirikari ĩtũtwarĩte. ndĩraina, ngũina ici baũ igĩrĩ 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 igĩrĩ. Ici nyamũ cibi. Yes. Ici baũ igĩrĩ igĩrĩ igĩrĩ, tweherere ũhoro ũcio tondũ he Ũikare handũ- thĩ. he andũ matanakinya biũ, no Haya, reke twambe tũcoke hau ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ hakoragwo there is a trick when it comes to ũhoro wa ũini. Yes. No ũtonye harĩa stage, ũdimandwo mũno nĩ Crowd. Crowd. Nwĩcirĩtie ũrĩa ũkũdeal na crowd ĩngĩkũdimandi makĩria? Mangĩndimandi mũno rĩ, na tondũ no ndĩrarora hau ha marĩhi Mũthoni wa rĩ, nĩ digital. ngacokera gĩcibaũ ngũinĩte. Muthoni wa digital ũroiga kĩrĩkũ? Nĩ crowd ĩrĩkũ ũrori? Ũyũ nĩ pati ya momori. Iroto. Na actually ira nĩ ndĩrekire sampling ya bũrũri wa mũgĩkũyũ twarĩkia kwaria ũrĩa tũraririe thaa 7, na bũrũri wa mũgĩkũyũ nĩ mũkenu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Thimioni. Nĩ maraugire Thimioni nĩ aramenya gũtumberia kĩheo gĩkĩ. Gĩkĩ gĩtiagwo kũrekwo gĩkue. Ĩĩ, no marauga mũtumia ũrĩa mũikamba rĩ, arathiĩ nginya akĩinaga ngũthiĩ ngĩmomoraga, kũmomora kĩroto kĩaũ kĩa mũndũ wa kaguci. Nĩguo. Rĩu Nake ũyũ wa Murang'a County. Bure kabisa hii digital. Rĩu ũkũina irĩkũ? Eh? No nĩ wa confirm. No, nĩ No, acainĩte. o rwĩmbo nĩ icibaũ ici. Ĩĩ. O rwĩmbo cibaũ Nĩho igĩrĩ. ngwendaga rĩrĩ, nĩho ngwendaga gũkwĩra atĩ, ngũkũria atĩrĩrĩ, tondũ ndanakorwo in Wĩ such a mũini. situation. Yeah. Nĩ ũrĩhirwo mbeca itarĩ nyingĩ, no rĩu naho rĩ, ũgakora crowd nayo rĩ, nĩ waremwo Nĩ kũmĩ contain. contain, na rĩu nĩho ndakũria atĩrĩrĩ, tondũ no ũrore thĩinĩ wa mwena wa marĩhi wone Because the mwana show is sold out. Yes. Yeah. Yes. Ũrore no rĩu mũndũ nĩ hakinya handũ ũkaiga atĩrĩrĩ, I'm going to do it for the crowd. For the crowd. Yes. We're going to do it for the crowd, tondũ nĩgetha rĩu kuma hau rĩ, njata yaku yacaina wega rĩ, ndũgũgĩtwo hau ndambĩ na ndambĩ ĩgĩkuĩrĩirio hau. Na ndũrĩgĩthiaga kwĩinĩra, ũrĩthiaga kwĩinĩra aya ũrenda kũcũnithia ici Na rĩu bao. nĩwamenya mangĩgĩtuĩka nĩ mekuga atĩrĩrĩ, atĩ twarie ũhoro wa ma, tũretire Nĩ tũretire njogu, araina ibungo igĩrĩ, aracokera igĩrĩ, no umwo wĩra, no nĩ ũndũ wa rũciũ rĩ, mũndũ nĩ etĩkagĩra marĩhi maya manini nĩgetha wĩke atĩa? Yes. Okay, marĩhi nĩ njĩtĩkĩrire, no kũngĩkinya na hau hakwo kĩndimandwo mũno rĩ, nĩ nguongerera gĩcibaũ kĩmwe kĩmwe kĩmwe. No rĩu harĩ ũhoro ũngĩ ngwenda mũnyite, na nĩ ndona mũthikabu nake nĩ oka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda mũnyite nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa demand ũrĩa ĩthiĩte yongererekete rĩ, na nĩ ũndũ wa kweheria naysayers and doubting Thomases, naysayers and doubting Thomases, na ũmwe wao na akorwo arĩ mũthikabu ũyũ woka, ngwenda kũina tene andũ makĩnyona matanathũkio mĩtwe nĩ ndũgũgio. Matanyuĩte ndũgũgio. Ĩĩ, makĩrũgia mwaka makorwo mathererũkĩirwo kũna mũndũ ũcio nĩ weka atĩa. Haya. Waina. Thank you. Na Oh, ngwĩciria ngwenda nĩ twanyitana kũina tene. ekũina tene. Ĩĩ. Haya, na ndaiga nĩ ũndũ wa demand ya crowd rĩ, Na andũ matarĩ mararĩheo. Haya, tũke kĩũria gĩakwa kĩa mũthia. Nĩgetha ĩkĩrwo rũrĩa aranjĩ naruo. Ĩ haha ũhoro ũyũ wĩna thĩna wa mũtwe wa gũikara ũkĩriganagĩrwo ibungo rĩ, hau naho kũhatakwo atĩa? Athikĩrĩrio na nĩwona arĩa mokaga gũthikĩrĩria rwĩmbo rũu, onao nĩ mariganagĩrwo, marenda o matware ũguo ũguo. Eh? Onake akahinda hanini akahũmũka. Wakwa Hĩndĩ waririkana irie. Hĩndĩ ndanyuĩte igĩrĩ ithatũ ngĩthiĩ kũhũrĩrwo harĩa hetagwo Rabi. Rabi Hotel Ngara. Rabi Hotel Ngara. Ndainaga rwĩmbo rwa Demethiũ rwĩtagwo muoyo ti kĩbandĩ, ndonire mũndũ okanyita ũguo akĩnjĩra wehera hau, ndaina rwĩmbo rũu ũrĩa rũinagwo. Ũinĩte atĩa? Ndaina rwĩmbo rũu ũrĩa rũinagwo rĩu, ũguo there is that possibility ya atĩ ũngĩkorwo ndũna ndũna ndũrorete rĩu kaũndũ kau ga ka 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 ũhoro wa kũriganĩrwo nĩ ibungo, nĩ kũrĩ andũ moĩ nyĩmbo icio wega mũno na nĩ marakaraga ũngĩina kĩbungo ũrĩa gĩtainagwo. Rĩu rĩ, marakara tũkũrakarania nao tondũ nderirwo ciagandagandanie nacio, niĩ nĩ ndĩharĩirie na nĩ ngũciĩtengemania wega, na gĩtũmi kĩngĩ kĩratũma ona nyende kũina tene rĩ, nĩ tondũ nĩ ũndũ wa ũrĩa demand ĩthiĩte rĩ. Eh? Mwaka ũkĩrĩkia kũrũga rĩ, no niĩ ningĩ njetereirwo PBB mwaka wa rũga rĩ, nĩ niĩ ngũkorwo ngĩtengemania kĩgoco. PBB mwaka wa rũga. Teka ũguo ĩ, ona mbere ya tũkĩarĩtie anything else. Nĩ rũrĩkũ araina? Rwa kĩgoco. PBB. Ĩ, rwa kĩgoco nĩ rũrĩkũ? Tondũ nĩ wagetereirwo nĩ bũrũri, bũrũri ũyũ wothe wĩ mũgongo waku. Wĩ haha Ndarĩkia na ciande-inĩ ciaku. Norcross, Riverine. Yes. Mwaka ũkĩrũga rĩ, PBB. Aya, tũraina Mwaka rwĩmbo warĩkia PBB. kũrũga rĩu, rĩu kũu nĩ kĩgoco. Nĩho ndĩrenda kwamba kũmenya rũmwe tu rwa Rũrĩkũ? kĩgoco. Aya, gĩcibaũ kĩmwe. Thank you. Ĩĩ, tondũ mũtikĩrĩhĩire kĩgoco. Ririkana Jesu na thakame yake hĩndĩ ĩrĩa okirĩte, o gwake ũkamenya nĩ kamweke waheo wĩtetere ũtũũro-inĩ. Chorus. Ithima nĩ ndoge, ithima cia thĩna Cia maĩ nĩ ndoge. ndoge, nĩ ũrathũkia wonawe wanyota ĩta Jesu nĩwe gĩthima kĩa maĩ Me muoyo. Na rũrĩkũ rũngĩ? Rũu ona no rũiganu. Mũtirĩhĩire kĩgoco. Reke tũhe bishofu kanya gwĩte ciugo igĩrĩ ikonainie na maũndũ maya meyumĩria ndagĩka ĩno. Na njĩrĩrie na ngathĩti. Niĩ ũndũ ũmwe njũĩ, actually nĩ bati kwaria show-inĩ yanyu. Ĩĩ. Ĩno ona nĩ yanyu. Ona nĩ yanyu. Ona he mĩkora mũrĩhire ĩtũhũre mũno nĩ ũndũ wa ngathĩti. Aya, mũtirathoma? Hĩ, nĩ tũthomire. Aya, Simon ndarĩ ũhĩgĩrĩru ũcio. Ĩhĩ, ndathoma ngathĩti ciothe. No maiga atĩ atĩ itithomagwo igĩthekagwo. Man, Simon ndarĩ ũhĩgĩrĩru ũcio. Ĩhĩ, ndĩ naguo. Nyamũ nĩ ndathoma. Ndakwĩra, reke ngwĩre, njikaranĩtie na gatonyo mĩaka 15, na reke ngwĩre, mũthuri ũcio niĩ nĩ ndamaka kũmenya atĩ rũrĩ ũhĩgĩrĩru ta wake ũguo, nĩ kuga nĩ twa waste radio rũcinĩ. Reke tuge atĩrĩrĩ, tũtikũmenyete, tũiguire atĩrĩrĩ, gatonye inũka rũcinĩ rĩ, Nĩ acokaga aumĩra nĩ taũni. acokaga taũni thaa 6 cia ũtukũ kũgĩra magathĩti. Harĩa Moi Avenue. Amoyaga thaa 6, nona. Ithuĩ nĩ tũkomire. Gatonye, nona moko make nĩ mairũ nĩ kũneo ciĩhiũ Ngathĩti. Rĩu rĩ, Ndarĩ romia rangi. Nona ciĩhiũ, ona twĩna thĩna mũnene mũno nĩ people ndĩyo gũthiĩ green. Arokagia na maboba. Nĩ ĩrakoire green. Nĩ ĩrakoire green. Rĩu rĩ, niĩ rekei ndĩmwĩre, Njogu wa Wacira rĩ, Kanyamũ gaka nĩ ũyũ kahiũ. mũthuri ũyũ rĩ, Njogu ndamũmenyire o kahinda, tondũ ngwĩciria nĩ menyete Njogu mĩaka o 13. Yes. 16, 15. 15, 15 or 16 there akĩendia mũtumba. Njogu is a dream woman. Ndamũmenyire Njogu Wacira, ndamũmenyire akĩendia mũtumba, and I thank God. Na nĩ anyonaga akĩruga. He ũndũ ngeneire. Of course, yes. Mwaka ũcio he ũndũ ngeneire, as Kameme being a family, tondũ ta rĩu nona korwo nĩ kũndũ kũngĩ mauga ndingĩingĩra acio makĩaria. Rĩu ta rĩu niĩ ndĩ haha na ndiuma haha 8 Imagine. na ndoka kũmũteithia nĩgetha njoe show yanyu na igũrũ. Nĩguo. Kũbafu. Iramutikayũ thikĩrĩria, Wakĩrumba ndĩmũmenyete for the last 18, I think 18, 18 years. And she has remained to be my girlfriend. Ai, ngwĩciria korwo he mũndũ ũthiĩte na niĩ thick and thin, nĩ Wakĩrumba. Oh, And yes. if there is someone who believed in me, ona rĩrĩa ndekaga mahĩtia, niĩ nĩ ndeka mahĩtia Mũno. Na ona thaa Ongea ici- itoke, ongea itoke, nĩ kũhinga ona mwaka. thaa ici nĩ ndĩmekaga, ona no njĩke rĩu rĩ. No, she has walked with me, and no he ũndũ ũmwe njokete kũ notice. O nĩ ambonyite yo mũthikabu. Nĩkĩ ũtarenda kũigua andũ nĩ marahĩtio, ũrakũra ritho hau ta prefect Saimo? Na nĩwe mũhĩtia ũrĩa Na mũnene. nĩ niĩ ũrarora kwanja. Na nĩwe mũnene wa mahĩtia. Nĩ kwenda rĩrĩ nĩ kũmenya o kwĩna tũmahĩtia twa kĩngĩ, ũramenya na ndũrĩ ũratũnjĩra. Niĩ ndũĩ nyendaga Kai, rĩrĩ, mũndũ mũũria atĩrĩrĩ, nyendaga ngathikĩrĩria, nwanyita njetereirie ũhoro ũcio Nĩgetha ũrario nĩ bishop nĩgetha ũrĩke. ũrute mahĩtia. Aca, ndiraũruta mahĩtia. In fact, ona nĩ kũwĩkĩra ngũwĩkĩra hinya njuge atĩrĩrĩ, mĩkora nĩ ĩkabanaga kũwĩkĩra hinya. Nairobi ĩno rĩ, Nairobi ĩno, Nairobi ĩno rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia. Ona to mũkora, ona njangiri nĩ gũkabana. Tũtũragio nĩ gũkabana. Nairobi ĩno rĩ, tũtũragio nĩ gũkabana. Rĩu ndĩrĩ ũhoro ũrĩa No rĩu rĩ, kũrũga. haha haja gũkũina rĩ, haja gũkũina rĩ, Nĩ ũrĩa gũthekete. Mĩaka ĩyo ũmenyete Njogu rĩ, Mĩaka 15 rĩ, Augĩte 8:15. Ithe wa Jaden agĩciara mwana wake wa mbere rĩ, kũrĩa twaikaraga nake 44, na niĩ ngwĩciria ndarĩ wa mbere harĩa aikaraga harĩa ngoroba igũrũ gũkinya kuona mwana wa Njogu wa Wacira. Ũhoro wake wa kũina rĩ, wĩyumĩrĩtie mwaka ũyũ. Yes, true. Na ngwĩciria ũhoro ũcio wa kũina rĩ, nĩ gwetha aretha exit plan. Yake. Ya kuma mimi. Ũngĩtũbanga ũguo ma. Atuĩke mũini. Kĩngĩ indo ngĩtwĩka ũguo tondũ ti kwamba gwĩta bishop Njogu nĩ ũmũthĩ. gacĩra aretha, tondũ amemereketie mĩaka 22. Na ndarĩ aina. Na thikũ icio gĩthomo mohoro nĩ arakorora. Na ũhoro ũcio ũreumĩririe rita rĩrĩ, na rĩu ũngĩmũthikĩrĩria thaa ici, Njogu nĩ arahaya agĩthoma mohoro. Nĩ tũrĩ na Wamari. Ĩ, nĩ haya rĩmwe. Nĩ ahaya Ĩ, nĩ rĩmwe. haya rĩmwe. Na ti rĩmwe, ona rĩrĩa mũthikĩrĩria aigua ahoria microphone, ti baiti aretha. Nĩ kũhaya. Mũndũ ũyũ nĩ mũkũrũ rĩu. Ndikinyĩtie hau. Nĩ ũrahaya brother. Awa nĩ ũrabara. Ta rĩu kũrĩa Nocras, Riverine, niĩ nĩ ndĩramenya Njogu nĩ ekũringithia rwĩmbo mũno. Yes. Oh yes. No ti tondũ atĩ nĩ mũrĩhe kana nĩ gũka nĩ ũndũ wa kameme, nĩ kuha mũingĩ Wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Wa gĩcigo gĩkĩ kĩrahutirie. Na neighbor yake ta wa Mũnyoro. Njogu kĩrĩma kĩrĩa ararorete na igũrũ ona ti kũhutio, nĩ kĩraikirio kara. Rĩu mwana ũyũ nĩ exit plan aretha, no. Koguo thĩinĩ wake gũtirĩ kĩheo. Nĩ kũrĩ nakĩo kĩrenda gwĩthugunda. Nĩ ndĩramwĩrĩte atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ marauga atĩrĩrĩ, kĩheo gĩake kĩ meciria-inĩ. Kĩrĩa kĩheo kĩa Njogu gĩkĩte rĩ, nĩ kĩheo kĩna mbuĩ. Ĩĩ, nĩ gĩkũrakũ. Nĩ gĩkũrũ. Nĩ gĩkũrũ. Ti tani ĩrĩa ndambirie kũina, kĩroko gĩakwa. Rĩu rĩ, No niĩ nĩ ngũkenera Ngai. Bishop, Tondũ rũgamĩra hau. Tondũ mũingĩ nĩ ũranjia kũmũiyũkia. Bishop, rũgamĩra hau, rũgamĩra hau, Bishop. Ngũkiraki. Ngũkiraki. Aketo. Ngũcokio na raini ĩmwe. Amba ũnyitĩrĩre. Ambokire. Ngai nĩ akũmaga thĩna akaukia kĩnyararano. Atĩ kĩnyararano. Nĩ ũguo, nĩ ũguo, ũhoro ũcio nĩ mũthiru rĩu, hiyo imeenda hivyo. Bishop. Nĩ ũhoro ũcio rĩu nĩ mũthiru. He handũ ũtananyita, Bishop nĩauga ũrĩa tumĩte kũraihu, kaĩ hau ũtananyita. Atĩrĩrĩ, ona katana githĩ ndararĩ haha ningĩ ndeto icio nocio kaumaga na andũ othe kũraihu. Mwana wa Mũthonia. Nĩguo ndĩrakũria atĩrĩrĩ, kumaga na andũ othe kũraihu. Ona mwana wa Mũthonia ono wakwa. No, it's friendship. No we araigire atĩrĩrĩ, nĩ marĩ na kaũ na ithuĩ tũramwĩra atĩrĩ, move on. Kĩrĩa Mũthoni ekĩte rĩ, No, Kaimũ rĩ, araiga friendship. Kaimũ, kĩrĩa Mũthoni ekĩte rĩ, Mũthoni nĩ ahiũhaga. Ka ũrenda tũkauga hĩndĩ ya Oh, mwĩrĩ. mathiko. Mũthoni nĩ ahiũhaga. Mwĩrĩ. Mwĩrĩ na mĩtũkĩ. Mwana ũyũ nĩ mũthii mũno. Ũguo Mũthoni rĩ, legacy-inĩ yake no agweterwo andũ aingĩ, no ti kwenda, nĩ tondũ Mũthoni in 3 minutes no aume kameme athiĩ ngirii athiĩ. Nĩ Bishop, tũtige maũndũ maingĩ. Nĩ mũhiũhu Eh, mũno. Tiga maũndũ maingĩ, no niĩ rĩ, we nowe mũndũ wa mbere Kora twĩkũĩra. Ndũthikĩrĩrie, we nowe mũndũ wa mbere kũigua ũkĩgeria kũmũsupport. Arĩa niĩ njemanagia nao rĩ, ona wa mũico rĩ, Oh, that is the problem. anjĩrie nĩ arĩire rori. Nake wega nĩ atĩrĩrĩ, Anyita. nake Mũthoni Na wega akiuga wake nĩ ũmwe. atĩrĩrĩ, ndũngĩrĩa rori ya mũndũ. Wega wa Mũthoni nĩ ũmwe. Ndũngĩrĩa rori ya mũndũ Bishop. age kũmũhikia. Wega wa Bishop, aria. Mũthoni nĩ ũmwe. Yes, Bishop. Wega wa Mũthoni nĩ Yes, ũmwe. Dad. Yes, Papa. Ũraria atĩa? Wega wa Mũthoni nĩ ũmwe, mamĩrĩaga na ithe. Rori ĩyo ta kĩhikĩrĩ o ciarĩa aje na mũnjarua ngorarĩra. Wega wa Mũthoni nĩ ũmwe, mamĩrĩaga na ithe. Rũnja. Ĩ, rori ĩngĩrĩo ũgakora kwa rũnja nĩ kwahakwo rangi, hĩndĩ ĩyo ĩgĩkwarirwo pickup gũgĩkĩrwo DStv Na kamburo. Na gũgĩkĩrwo kamburo na tũ na angĩkorwo tũrathire kwao mwarĩ wa nyina araracĩrio, tũkĩinũka na mbeca icio na Wangũnjiri twarĩ na Wangũnjiri nĩ ithuĩ twaneirwo rũracio rũnja. Mũthenya ũyũ ũngĩ oragia atĩrĩ, nũ ũkũgũragwo, tondũ tũinũkio na mbeca icio. Niĩ ngwĩciria niĩ tondũ ũkũrũ-inĩ ndikenda nengerwo rĩrĩ mathiko-inĩ ma Mũthoni ndikanaheo kwaria. Atĩ mathiko-inĩ ma Mũthoni. Ĩĩ, ndikanaheo kwaria. Nĩ egũikara mũno agakua na 105 tondũ mũndũ mũrĩre agatũrĩa. Aya, great. I'm vindicated. 105 rĩ Vindicated. ndikanaheo kwaria tondũ nĩ ngauga maũndũ maingĩ. Mwarĩ wa nyina aragũrirwo Mũrathiĩ na rũracio. tũginũka na mbeca nginya ngĩmwatĩrĩria gĩkĩ ti kĩagararu. Akĩnjĩra Atĩ rĩu njoragia nĩ ũragũrirwo. Ĩĩ, oragia nũ tondũ nginya hema ndoĩ ciareirwo nĩ ciakĩ onire hema gwake na akĩona na akĩona mũgũrani tũtabangĩte tũgĩthiĩ na Wangũnjiri ithuĩ tũkĩrwo tũhoithie no tũtiamenyaga tũrahoera kĩ. Na karango. Nĩ ũguo. Thank you. Thank you. Gĩa na mwaka mwerũ Thank mwega you. we. Asante sana. Tũgũcemania JCM ũtukũ. Aca. Tirĩ kũndũ tũracemania rĩu. Mainũke. Tũracemania. Arĩa mainũke. Nĩ ũkoretwo wĩ mũndũ mwega. Atĩ? Koretwo nĩ ũkoretwo wĩ mũndũ mwega. Onake. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Ndũĩ he ũndũ wa magegania. Aimo onake. Niĩ ngorwo ndĩ mwega nyambĩtie ha. Nyambĩtie ha. Niĩ ngorwo ndĩ mwega. Na mũkawa-inĩ wa Saimo Ndutĩtie kũ? thambutha igĩrĩ thambutha igĩrĩ mũkawa wake 17. ũkorwo thutha wa kanitha witũ mũkawa wake mũkawa wa Saimo thambutha igĩrĩ ndaneanire 2,000 ngĩcokerio ciringi magana Cio matatũ nĩ mũkora. ngĩrwo atĩrĩrĩ ngĩũria atĩrĩrĩ thambutha ĩno rĩ karĩ ya Karĩ nyondo cia ngamĩra. harĩa kĩrĩa nona harĩa barabara ya gũthiĩ Ruiru ĩrĩa ĩrĩa ya gũthiĩ borithi harĩa niĩ ngĩenderio thambutha igĩrĩ ndaneanire 2,000 ndaneana 2,000 niĩ ngĩcokerio ciringi magana matatũ niĩ ĩyo nĩyo ĩyo nĩyo thambutha ya mbere kũrĩa ngiugaga mbu ndoria ngĩrwo atĩrĩrĩ atĩ gũkũ kwendagio irio nĩ ũndũ wa mwene atĩ ngumo ya mwene hana irio ngĩcoka au no ndamenyire nĩho rĩtwa mbĩtĩka rĩa kiumire. Rĩu rĩ. Njogu. Na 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 na. Nĩ endio tũgayane Njogu na mbia. Bishop out. Mũtũtigĩre ceceni. No nyamũ ĩno nĩ endio. Ceceni ĩno nĩ gayanwo. Umai. Angĩkorwo we nĩwe nomo biũ na nĩ ũraigua ũrendia thambutha rĩ no hau nĩ twathiĩte no ũrĩa karĩa karagũthekerera na nĩguo waga support twathiĩte hau na Njogu ũrĩa tuonire. Gakombe karĩa kanini Eh. kauma 150. Ah, uma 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 Bishop. Uma Bishop. Uma Bishop. Nĩkũruga umai umai out. Njogu nĩkĩ kĩragũkenia? Hakwendaga mũndũ ũgũka gũtwenjera Saimo. Saimo nĩ agũtũtindĩkĩte mũno. Mũndũrũme Wendagio nĩ aikia na theni. airĩtu na hau noho ũrĩaga ranji ũgĩkago massage. Hwaĩ-inĩ ũkoragwo ũneanĩte nginya. Inuka, inuka, inuka.